turana roginya muthia turage mwihoke kuginya muthia no muikarite oginya mukire minogamite yukaituruthie angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane waihoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumeui no Ngai yakwo wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbĩire kũnio nginya ikumĩre Theophilus TV, Murata wa Ngai. Cause and the ants, my God, they are in your hands, my Father. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. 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 This season, my God. This season, my Father. This season, my God. It is yours, my God. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. This season, my God, it is you as my Father. In the mighty name of Jesus. Tunaobea safari zote Bwana. In the mighty name of Jesus. As we travel from one point to another, tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship you, my Father. We glorify your name. In the mighty name of Jesus. Even as we continue to worship you, my God, tukisema hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus, we worship you, my God. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Amen. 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 Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunainua jina lako hii asubuhi ya leo. Amen. Tunasema wewe unastahili Bwana na hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Amen. Wewe peke yako Bwana ndiye tunaabudu asubuhi ya leo. Amen. Asubuhi ya leo Bwana wewe ndiye tunasifu Mfalme. Wewe umetukuka juu zaidi sana Mfalme wa wafalme. Mioyo yetu inanyenyekea mbele zako kwa matendo yako uliyotenda makuu. Bwana tumeona mkono wako ukitenda kazi katika maisha yetu Bwana. Imegharimu nguvu zako, imegharimu rehema zako, imegharimu neema yako Bwana. Mfalme wetu, hatuoni nguvu zetu Mfalme wetu, sio bidii zetu Mfalme wetu, ila ni neema tu yako Bwana. Tunakuinua na tunasema Mfalme unastahili. Unastahili Bwana, wewe unastahili Mfalme. Hii asubuhi ya leo Mungu wetu, tunakualika mahali hapa Bwana ukaweze kutuongoza. May you lead us, Almighty Father. We welcome your Spirit, oh God. Let your Holy Ghost, oh God, lead us, oh Father. In the name of Jesus, oh Father. Everything, oh God, that we are going to do, Jehovah Lord, may you lead us, Almighty God. Without you, Father, we may go astray, Jehovah Lord. But with your Spirit, oh Father, we will go according to your will, oh Father. May you show us the way, Jehovah God. May you lead us the way, Jehovah Father. In the name of Jesus, oh God. Remember the death of your Son, oh God. The Son of Jesus Christ, oh Father. He died in the cross, oh God, for the forgiveness of our sins, oh Jehovah. We pray, Jehovah God, that you may forgive our sins, oh Father. Remember the blood, oh God, that was shed on the cross, Jehovah Father. May you cleanse us, oh God. In the name of Jesus, oh Father. We commit our minds unto you, God. We commit our souls unto you, Jehovah. May you guide us, oh Father. May you control us, oh Father. In the name of Jesus, oh Father. And as we are going to worship you, Lord, let your atmosphere, God, may you reign here, Jehovah Father. May you reign, oh God. May you be seen here, Jehovah Lord. In the name of Jesus, oh God. We are waiting upon you, God. We are waiting upon your Spirit.
in the name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, otire kae ogitawe, otire ogitawe, otire kae ogitawe, otire kae ogitawe, otire kae ogitawe, otire ogitawe, otire kae ogitawe, otire kae ogitawe, otire kae ogitawe, otire ogitawe, otire kae ogitawe, otire kae ogitawe, hakuna nguvu kama zako, hakuna kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna uwezo kama wako, hakuna kama wako, hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, hakuna kama wako, hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Yahweh kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama
Hakuna wako fanana na Bwana, hakuna wako fanana naye, hakuna wako fanana na Bwana, hakuna wako fanana naye, hakuna wako fanana na Bwana, hakuna wako fanana naye, hakuna wako fanana na Yahweh, hakuna wako fanana naye, hakuna wako fanana na wewe, hakuna wako fanana naye, hakuna wako fanana na Jere, hakuna wako fanana naye, anaweza hakuna wako fanana na Bwana, hakuna wako fanana naye, hakuna wako fanana na Bwana, hakuna wako fanana naye, akibariki hakuna laani, hakuna wako fanana naye, akiinua hakuna wakushusha, hakuna wako
Simba wa Yuda, wa Yuda, Simba wewe ndio uweza wote Bwana. Pokea sifa na shukrani Bwana. In the mighty name of Jesus. Tunasema wewe ni Simba ya Yuda Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, you are the Lion of Judah. In the mighty name of Jesus. In our lives, my God, you are the Lion of Judah, my Father. When we are in trouble, my God, you are the Lion of Judah. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In our battles, my Father, we call you the Lion of Judah. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In this country, my God, we call you the Lion of Judah. In the mighty name of Jesus. In the 47 counties, my God, we call you the Lion of Judah. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. We worship you this morning. We magnify your name, my Father. In the mighty name of Jesus. You are able to do exceedingly, my Father, abundantly beyond what we can think, my Father. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana. Utukufu wote ni wako Bwana. Asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. This service is in your hands, my God. In the mighty name of Jesus. From now going forward, my Father. In the mighty name of Jesus. We call you the Lion of Judah. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wakuabudiwa ni wewe Bwana. Wakupewa sifa ni wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. Hatuna mwingine Bwana. Ni wewe tu tunaabudu asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus. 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 Tunasema ni asante Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. To our bishop, my Father, Bishop John Githiri, my God. In his life, my Father, you are the Lion of Judah, my God. In the mighty name of Jesus. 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 Pokea sifa zote Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Utukufu wote ni wako Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunasema wewe ni Mungu mkuu Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus. Peke yetu hatuwezi Bwana. Peke yetu hatuwezi Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are our shield, my Father. In the mighty name of Jesus. You are our refuge, my Father. Pokea sifa zote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Tukisema wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus. We exalt your name. We magnify your name. Tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. We say thank you for those who are here, my God. They are blessed of you, my Father. Even those who are on the way, my Father, they are blessed of you, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Have your way, my Lord. Yes, Lord. We exalt your name. Hata kama wapo walio na mali duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio wako duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na mali duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Hata kama wapo walio na cheo duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo
walio na cheo duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Kurama wiko mako yanderere juge ore mwera otirenga ionge tawe yokumagyo igoro nane wendo waku ne umakitie ukagegia ngoro yakwa na nikio ngukuinira nikurama wiko maku yanirire njuge uri mwega gutirenga ionge tawe wiukumagio iguru na thi wendo waku ni umakitie ukagegia ngoro yakwa na nikio ngukuinira ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri Ngai maria mothe ujekeire Baba ikariganirwo nanie ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga uri Ngai maria mothe ujekeire Baba ikariganirwo nanie ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga uri Ngai maria mothe ujekeire Baba ikariganirwo nanie ndigatiga kuga uri mwega Ngai maria mothe ujekeire Baba ikariganirwo nanie ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri Ngai maria mothe ujekeire Baba ikariganirwo nanie ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri Ngai maria mothe ujekeire Baba ikariganirwo nanie ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri Ngai maria mothe ujekeire Baba ikariganirwo this morning. That is our prayer, my God. Yale umetenda ni mengi Bwana, hatuwezi kueleza Bwana. Kufikia hapa ni wewe Bwana. In the mighty name of Jesus, you have been our shepherd, my Father. In the mighty name of Jesus, you have been our shepherd, my God. In the mighty name of Jesus, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu. From the depth of our hearts, my God, tumekuona Bwana. In the mighty name of Jesus, we worship you, we glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Let's clap for the Lord this morning. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. So let's take our seats as I welcome the one with the word. Hallelujah. So the book of Psalms 23, the Lord is my
shepherd. Bwana asifiwe. The Lord has been our shepherd since the year started. Hallelujah. Karibu sana. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Karo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. And I'm glad to be here. And I worship the Lord, for he has been my God and he has been my salvation. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we bow before your holy presence this morning. We thank you and we honor you for the gift of life, for bringing us all together here for fellowship. Pray as we listen to your word. Open our inner ears. Open our eyes, my Father. May you speak through us. May you use me as a vessel, my Father. I'm just but a vessel, my God. May you speak to your people through me in the mighty name of Jesus Christ. And when we do all that, honor and all the glory will be back unto you. And it is in Jesus' name I do pray and give thanks. Amen, amen, amen. Mother Nyagoshwa, acha tusome from the book of Judges chapter 7. Judges chapter 7. From verse 1. Kifika hapo useme amen. Atiriri forori mugwaja from imwe. Tumefika? Aya, acha nisome. Then Jerubbaal, that is Gideon, and all the people who are with him rose early and encamped beside the well of Harod, so that the camp of Midian was on the north side of them by the hill of Moreh in the valley. And the Lord said to Gideon, the people who are with you are too many for me to give to the Midianites into their hands. Lest Israel claim glory for itself against me, saying, my own hands have saved me. Praise Jesus. Hapa tunaona ni wakati Gideon alikuwa ameambiwa the Midianites had declared war against the Israelites. So Gideon akaambiwa, he was called by God, he was the mighty man of valor. Aliitwa na Mungu, akaambiwa, you are the one I am going to use as a vessel ndo ukomboe wana wa Israeli. So when Gideon called all the Israelites together, they were over 30,000 men who came up. Wenye walichaguliwa over 30,000. So God akaangalia akaona akaambia Gideon, these people are too many for me to use them to deliver the Midianites into their hands. Hallelujah. So akawambia, these people are too many for me to deliver the Midianites into your hands. Ni lazima uende uwatest. The first thing we see in chapter 3. Now, in verse 3 I mean, now therefore proclaim to the hearing of the people, saying, whoever is fearful and afraid, let him turn and depart at once from Mount Gilead. And 22,000 of the people returned, and 10,000 remained. So tunaona hapo we had 32,000 soldiers who came. But sasa saa zenye Mungu alimwambia awaulize wenye wanaogopa, 22,000 out of the 32, 22,000 of the men left. Wakabaki watu 10,000. So verse 4, the Lord said to Gideon, the people are still too many. Bring them down to the water, and I will test them for you there. Then he will be that of whom I say to you, go with you,
And whomever I say to you, this one shall not go with you, the same shall not go. So Mungu akamwambia wapeleke, mimi mwenyewe nitawajaribu, wapeleke kwa mto. Uende uwapeleke kwa mto. Mimi kenye nitakwambia, mwenye nitakuchagulia nikwambie huyu mtaenda na yeye, you'll go with them. Na mwenye Mungu atasema si yeye, atarudi. So verse 5 we see, so he brought the people down to the water, and the Lord said to Gideon, let everyone who laps from the water with his tongue as a dog laps, you shall set apart by himself. Likewise, everyone who gets down on his knees to drink. So he brought the people down to the water, and the Lord said to Gideon, everyone who laps from the water with his tongue as a dog, you shall set apart by himself. Likewise, everyone who gets down on his knees to drink. So akaambiwa, wenye wote watainama kukunywa hiyo maji kama dogi, au set apart. Na mwenye atakunywa maji kama ame kneel down, amoi anywe, pia huyo set apart. So verse 6, the number of those who lapped, putting their hand on their mouth, was 300 men. But all the rest of the people got down on their knees to drink. Amen. So we can see tulikuwa tumebaki na 10,000 people. Na only 300 people ndo walibaki out of 10,000. Sometimes unaangalianga hesabu za Mungu. Unajaribu kuweka 1 to 1 2, inakosa kuingia. Because this is an army, you're surrounded by an army of Midianites. Midianites and the Amalekites. They were at war with the Israelites. So, even the 32,000 at first was not enough. And then God tells Gideon, and he calls him a mighty man of valor. He tells him, these 30,000, these 32,000 people are too many for me. If you go to war with this kind of an army, they will think they are the one who delivered themselves. Sawa sawa. And they, hakuna kitu, tuerago gai ewiru, na gai ewiru in this manner, that if you worship any other God, if you worship even yourself, you arouse the jealousy of God. Nona. Na nikio todo gai dedaga kuigua the Nawiru, he made sure that amekat iyo army into the number of people ekuigoshidi now. So netuona matigara 300, right? So verse 7, then the Lord said to Gideon, by the 300 men who lapped, I'll save you and deliver the Midianites into your hand. Let all the other people go, every man to his place. So the people took provisions and their trumpet in their hand, and he sent away the rest of Israelites, every man into his tent, and retained those 300 men. Now the camp of Midian was below him in the valley. Amen. Sijui kama mnaona kiria merwa moe tari idharaitaria bara. They took provisions and their trumpets in their hands. Na Gayake send all the other with the provisions. We will see later that they took torch, an earthly pot, and a trumpet. Those are the things they strip to 300 people. And what you have to go swords. You're not going to use swords. You're going to use a trumpet, a torch, and an earthly vessel. That is a pot. A trumpet, a pot, and a light. A trumpet, a pot, and a torch. Yes? Those are the three things that they used. So, so verse 9, it happened on the same night that the Lord said to him, arise, go down against the camp, for I have delivered it into your hand. But if
you are afraid, go down to the camp with Purah, your servant. Amen. So, tukianzia this chapter, we saw that 22,000 people, 22,000 men left because they were afraid. And then in verse 10, Gideon niwe wina guoya. Todo Mungu amemwambiaje, if you are afraid, kumaanisha alikuwa na uoga, alikuwa niwe ware kiguoya kiria kinene, right? Lakini Mungu aliset up the 22,000 who were afraid. No dari niyatigirie umwe uria wa matogoragia nari kiguoya. Akimwira atiriri, but if you are afraid, go down to the camp with Purah your servant, and you shall hear what they say, and afterwards your hands shall be strengthened to go down to the camp. Then he went down with Purah his servant. So he was afraid, because alibeba huyo servant wake akaenda to the camp of the Midianites, to the outpost of the armed men who were in the camp. Now the Midianites and the Amalekites, all the people of the east, were lying in the valley, as numerous as locusts, and their camel were without number, as the sand of the sea. You can imagine that multitude of people, and you only have 300 people. You have 300 people, and God has told you, I'm going to deliver these millions and millions of people into your hands. And you don't have to carry swords. You're not going to carry any weapon. The weapon that God is telling you to take is a torch, a pot, and what else? Karubeta, a trumpet. So, now verse 13. When Gideon had come, there was a man telling a dream to his companion. He said, I have just had a dream. To my surprise, a loaf of barley bread tumbled into the camp of Midian. It came to a tent, and it struck it that it fell and overturned, and the tent collapsed. Then his companion answered and said, this is nothing else but the sword of Gideon, the son of Joash, a man of Israel. For into his hand God has delivered Midian and the whole camp. So what do we see here? It took for Gideon to be courageous. He had first of all to go to the camp of the Midianites. Askize wa Midiani wakipeana ati he had a dream. That he dreamt that a loaf of barley tumbled into the camp of Midian, and it came to a tent and struck it, and it fell and it overturned. Na Midiani omwe wa mari nake hi akitaura kiroto kiu. Unaona? Akitaura kiroto kiu akiuga ate. He told him that this is the sword of Gideon, the man of Israel. For into his hand God has delivered Midian, the whole camp. So verse 15. And so it was when Gideon had the telling of the dream and its interpretation that he worshipped. He returned to the camp of Israel and said, arise, for the Lord has delivered the camp of Midian into your hands. Then he divided the 300 men into 3 companies. He put a trumpet into every man's hand with empty pitchers and torches. The empty pitchers are the pots, and the torches inside the pitchers. He said to them, look at me and do likewise. Watch, when I come to the edge of the camp, you shall do as I do. So what do we see? Gideon and the 300 men, mighty men, they were maybe on a hillside, and the camp of Midian ilikuwa place in a valley, so you could have seen the whole army of the Midianites and the Amalekites. So Gideon, what he did, he divided
the 300 men into a company of 100. And akawaambiaje, what I do, you will also do. You go, verse 17, he said to them, look at me and do likewise. Watch, and when I come to the edge of the camp, you shall do as I do. Naona? He positioned men, umeshika torch yako na the trumpet. Na hiyo torch umeifunikia na nini na the pot. Nashika. This is your light, the torch. And you have your pot, nyogo. Ogakunikira geshiga keu ogagikunikira na nyogo ereko. Na guoko guko koge you have a trumpet. Sawa sawa. So, verse 18. When I blow the trumpet, I and all who are with me, then you shall also blow the trumpet on every side of the whole camp, and say, the sword of the Lord and of Gideon. So Gideon and the 100 men who were with him came to the outpost of the camp at the beginning of the middle of the watch, just as he had posted the watch, and they blew the trumpet and broke the pitchers that were in their hands. So we see these Israelites, they have surrounded the Midianites. Kwa hiyo valley walikuwa wamesurround all over, and each and every person has a torch, has a pot, and has a trumpet. So Gideon instructed them, ukisikia nikiblow, you also blow all around. Unaona? You blow your trumpet, and at the end ikimaliza tu kublowiwa, you crack the pot. When you crack the pot, the light will illuminate. Netranyitana. Ogo negwa my instructire. So, verse 20. Then the 3 companies blew the trumpet and broke the pitchers. They held the torches in their left hand and the trumpet in their right hand for blowing. And they cried, the sword of the Lord of Gideon. And every man stood in his place all around the camp. And the whole army ran and cried out and fled. Bwana Yesu asifiwe. So here we see that Gideon has instructed men, break the pot and the light will illuminate. So what do you think the camp of Midianites, as in waliona that people are shouting the sword of God and of Gideon, and all around wanaona torches zimewazunguka? What do you think they saw? They thought they were surrounded, right? And mind you, these are only 300 men. And down here, there's an army of maybe 1 million people. But wanaangalia kwa mountain, wanaona gitosi haria hage, uko. So it got them confused. Wakaona, enyewe we are surrounded. So what did they start? They started killing each other. Wao wenyewe wangetoka, you see there are Midianites and there are Amalekites. So even most of them don't know each other. Hawajuani. So walikuwa wanatoka wanapatana, ugasemania mo keria Midian naka umaga semania mo Amalekite, aga Syria ni mo Israeli. Sawa. So wanapigana wanauana wenyewe. Amo magetiga, they fled and left. Okay? Just because God had told Gideon that he's gonna deliver the Midianites into his hands. So verse 22, when the 300 men blew the trumpet, the Lord set every man's sword against the companion throughout the whole camp, and the army fled to Beth Acacia towards Zerela, as far as the border of Abel, Merola, and Tabar. Amen. So what do we learn from this story? This army, the army of the Midianites, the army of the Amalekites, they are like our daily tunaweza semaje, maudu maria tugeragira daily, vitu zenye zinakukwaza. Lakini swali ni, do you have your torch? Do you have your trumpet? And do you have your clay pot?
Do you have it? Gayage kwera, this is what I want you to do. Are you equipped? Do you have your pot? Ati, you will be able to understand that you are supposed to surround whatever is against you and win because God has delivered it into your hands. Do we have it? The pot, or the clay pot, I would want to wish it is our bodies. Naona, ni mili yetu. When you're faced with adversaries, when you're faced with things that wear you down, when your body is cracked, what do you have inside that illuminates? Do you have that torch of Jesus? Do you have Christ in you that you can illuminate and scatter the enemy? Do you have it in you? That is a question that I want to pose to each and every person of us. Because we have been given salvation, and salvation by Jesus Christ. So our inner selves, our inner bodies, we are supposed to be lights illuminating Christ through the adversaries of the world, through everything. So when your pot is cracked, that is your body, what do you do? Okorago hana tagitosi getare na mwaki gisiga is the gisiga getare na mwaki tondu no ahoririe mwaki wa Jesu Kristo. Nikyo you are faced with the adversaries. What do you have in you? Tanitura read in ifuku ria 2 Corinthians chapter 4. Kifika useme amen. Chapter 4 from verse 7. And it says, but we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power may be of God and not of earth. We are hard pressed on every side, yet we are not crushed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken. Struck down, but not destroyed. Always carrying about in the body the dying of the Lord Jesus, that the life of Jesus may also be manifested in our body. For we who live are always delivered to death for Jesus' sake. The life of Jesus also may be manifest in the mortal flesh. That is verse 11. Amen. Verse 7, but we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power may be of God and not of us. So you have Jesus Christ in your body. You have Jesus in yourself. Is he illuminating your life? Nikikuja nikuangalie, naona Yesu. Am I seeing the light of Jesus? Am I seeing Christ in you? Because twerago magerio na mitagieko ya the yokaga nigetha ikiatia. It strengthens us, right? Twere hamwe ado agai yoka nigetha it strengthen. So when we are hard pressed, when we are crushed, what do we do? Do we die? What do you do? When we are hard pressed on every side, yet not crushed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken. Struck down, but not destroyed. Always carrying about the body the dying of the Lord Jesus, that the life of Jesus may also be manifest in our body. For we who live are always delivered into death for Jesus' sake, that the life of Jesus may be manifested in our mortal flesh. So this is what I would urge all of us. Let Christ be the one who is in the inside of you. Let you, when you're faced with adversaries, when you're faced with things that are weighing you down, watch Christ akue. He is above everything. He is the light that is shining in your life. Are we together?
And when you do that, all the glory and honor will be unto God. Amen, amen, amen. So let's appreciate her better. Wow. Bwana asifiwe sana. So let's close our eyes. We say thank you for the word. Dear Lord, we say thank you for your word. Tunasema ni asante, dear Lord. Thank you for that teaching, my Father. You have reminded us, dear Lord, to be the light. Heavenly Father, in areas where we have not been light, dear Lord, we pray that you help us so that going forward we can be light. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. So let's stand up even as we continue. Let's stand up. Tusimame tupatiwe chorus moja peke yake ya worship in Jesus name. Chorus moja. Hallelujah. O mwaka hana nathiaga gutwarira mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka niaraiaragia uria Samueli athiaga gikuraga kioneki giaku araia ana niaraiageria Samueli gakuo kioneki giaku araia ana niaraiageria Samueli gakuo o mwaka hana niathiaga gutwarira mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka niaraiaraiagia uria Samueli athiaga gikuraga kioneki giaku araia ana niaraiageria Samueli gakuo kioneki giaku araia ana niaraiageria Samueli gakuo uria wakuria kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu gakinya irĩma-inĩ ambatanie nawe o nawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova raiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinye o nawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova raiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinye o nawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova raiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Amen. Amen. Ikarai ni tondũ wa Ngai. Mwathani agocwo Ngai akumia wĩna thayũ ndungata cia Ngai nĩ ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ
tutari twakiona na maitho ma maitu kana muthenya uyu twitaga arika gutwarahura twina ũgima mwega wa mwĩrĩ nikio twina gĩtũmi kĩega gĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho ũiguaga ngĩiguithio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũhetũkĩire na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũgereire o toguo Gideon gĩathirwo nĩ Jehova agĩcagũrĩra andũ ake 300 ngakĩra Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ gũtuona tuonete maũndũ manoka angĩ magatwĩhũgũkĩra angĩ magatũtiga nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa rũrĩte kana nĩ tondũ wa marurumĩ ũrĩa kũgĩte no nĩ ndĩraigua twĩna ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ ona maũndũ marĩa mothe tũgereire twĩta kĩgongona nĩ tuonete ũhotani wa Ngai ana tũtua coro mwega thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai ana tũtua itimũ wĩra-inĩ wa Ngai na ana tũtua kĩmũri kĩega wĩra-inĩ wa Ngai koguo nĩkĩo tũkũrũgama nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho mahinda mau macokete na thutha nĩ arũĩrĩire ndungata ciake mũndũ ũngiuga ndonete Ngai no kwĩyugithia agĩkorwo akĩyugithia kana akorwo akĩaria ũhoro wa maheni koguo tũngĩrũgama nĩgetha tũcokerie thĩ itũ Ngai na tũhumbũrie rwĩmbo rũrĩa tũinaga na twendete mũno nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai witũ arĩgĩte gwathana na kũheana tumucokerie ngatho nĩ tondũ wa ũtungata wake maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte ndĩna ũira atĩ tũtiĩkaga maũndũ ma mũtugo ũtungata ũrĩa ndungata ya Ngai ndĩtungataga ũrĩa andũ mangĩciria kana tũtitungataga ũrĩa andũ mangĩenda no tũtungataga ũrĩa igũrũ rĩrana gũkũ no kuo ngĩkora kũraheanwo kiugo gĩtekũrutarutwo kana gĩtekuongererwo andũ macenjie kana magarũrũke mwathani agocwo koguo nĩ ngenetio nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa ithe witũ Ngai nĩ ngenetio nĩ ũtungata wa Ngai nĩ tondũ ndũrĩ guoya ũrĩa tũhandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩa tũhandĩtwo tũtirĩ guoya na tũtimakaga na tũtinainaga no igua dada witũ ũrĩa tũtungata wega nĩ tũtungatĩtwo nĩ mwarimũ tũgatungatwo nĩ pastor rĩrĩa mauma kĩroko na atumia na makorwo na ihinda rĩega koguo nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtũria ona tũkũrĩtie tũtarĩ na guoya tũtegwĩtigĩra na tũtekũmaka tũkĩaria ũhoro wa Ngai koguo ndĩrona ihinda rĩega rwĩmbo tũkũina 398 nigetha tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ atũrutĩte mũthiĩre na tondũ nĩ tũtuĩte matua mega ma gũthiania hamwe nake tũtekwenda gwĩtongoria tũtekwenda gũtongorio nĩ hinya witũ kana tũtekwenda gwĩtongorio nĩ mwĩro witũ nĩkĩo rumbo rugaga korwo twĩka ũguo hamwe na arĩa merutĩte gũthiĩ thengio nĩ tondũ nĩ mũrutĩte hamwe gũthiĩ na kĩgongona no thingu no theru no horo wa ma ũndũ ũcio twĩna gĩtũmi kĩega gĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ atwaranĩte na ithuĩ ndĩrenda tũthiĩ tũine rwĩmbo rũu na nigetha tuthiĩ na mbere na mahoya twĩre Ngai witũ nĩ wega kũrĩa tũkĩrĩtie ikĩro na kũrĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai witũ nĩ mwega ona gũkinyia ũtungata ũcio hau kũro twĩka ũguo Ngai hamwe rutĩte nĩguo marũthiĩ mariganĩirwo nĩ mĩoyo yao Mwathani wao mbere maigĩte Mwathani wao mbere rũkengenĩrwo aciarirwo thĩ ĩno rũgĩtũma aingĩ mahonoke namwe maharaganie magego gũkena nĩ inyuĩ ciana cia ũtheri gũkena nĩ inyuĩ ciana ũtheri mũrotũra mũmanagĩrĩria mũkiumagara na mũgĩcoka tondũ kĩmũrĩ kĩ mbere yanyu mũtiria gũthiaga na nduma mũtiria gũthiaga na nduma ũmũndũ amũcokia na thutha ũgũkĩra imũrege mwacokio mĩtuga-inĩ Ngai ti mũndũ amwĩtire Ngai ti mũndũ amwĩtire nĩ Ngai tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ aheanaga roho tũcunjĩ nĩ tuge itwamenya wega kĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge kĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge Saitani coka na thutha wakwa ndirĩndĩke gatĩkania nawe tondũ ũrĩa ndehokire Ngai kiuga nĩ wake na tene kiuga nĩ wake
gicoka na thutha wakwa ndirĩndĩkania nawe tondũ ũrĩa ndehokire Ngai ngiuga ndĩ wake tene na tene ngiuga ndĩ wake tene na tene ũtungata witũ ti wa mũtugo mahoya maitũ ti ma mũtugo tungata witũ ti wa mũtugo mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi mũndũ wa mũcokia na thutha ũkĩrai mũrege mwacokia mĩtugo-inĩ Ngai ti mũndũ wa mwĩtire Ngai ti mũndũ wa mwĩtire nĩ Ngai mũrotũra mũmanagĩrĩria mũkiumagara na mũgĩcoka tondũ kĩmũrĩ kĩmbere yanyu mũtiria gũthiaga na nduma mũtiria gũthiaga na nduma tũthiĩ mbere ya Ngai twĩre Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ anatũra tũthatũma tũkomanĩrĩria anatũma tũgatũma kũgĩe na hinya na kũgĩe na thayũ nĩ ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho o mũndũ arĩ na gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai witũ nĩ wega mwaka ũcio ũcokete na thutha nĩ tuonete arĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa kanitha wa Ngai thĩinĩ wa ndungata ya Ngai ona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ tumuonete arĩ mwĩhokeku tumucokerie ngatho nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake ũtungata ũrĩa twanakorwo tũrĩ gĩtungata twĩ kĩgongona-inĩ wanatũma aingĩ mamake wanatũma aingĩ magagae nĩ tondũ ũtungata ũrĩa wanarekererio kĩgongona-inĩ gĩkĩ twanatungata ũrĩa igũrũ rĩathanĩte nĩkĩo twĩ kĩgongona gĩkĩ mũthamaki gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku Baba twakwambararia twagũtĩĩa tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mwaka ũcio mũthamaki nĩ ũkoretwo na makũmbĩ na irurumia no nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tũĩ gũgũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtuonia mũrũĩre wa mbara nĩ twagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu ndũtũmĩte ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya no nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ tũtongoretio nĩ ndungata ĩrĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta nĩkĩo twĩ kĩgongona-inĩ tũrĩ athuri ona ningĩ tũrĩ atumia tũkiuga nĩ wega Baba ikĩro nyingĩ ũtũkĩrĩtie mũthamaki twoiga nĩ wega bara citũ ũrũĩte mũthamaki tũrakwĩra nĩ wega ũtungata ũrĩa ũthiĩte na mbere mũthamaki ũhotani tũrakwĩra nĩ wega Ngai ũrogocwo na ũrokumio nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ tũtũraga tũmanagĩrĩria nĩ tondũ watwĩra korwo twĩka ũguo hamwe na arĩa merutĩte nĩgetha marũthiĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri aya ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa atumia aya nĩ kwĩruta merutĩte nĩgetha ta ũthiĩ na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũndũ ũcio magatua matua mega magũtũra nyũmba-inĩ yaku magũtũra maimaragagia ngumo yaku Baba nĩ twakwambararia twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ maũndũ mothe marĩa twaneka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũtineka maũndũ ma mũtugo mũthamaki no twaneka ũrĩa ithe witũ Ngai wathanĩte nĩkĩo kĩroko kĩega mũthamaki Baba ona tũngĩaga ciugo nyingĩ mũthamaki cia gũkwĩra twakwĩra nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai kũrĩa ũtũrutĩte mũthamaki na kũrĩa ũratũtwara nĩ tũrona hinya wa guoko gwaku kwa ũrĩo gũtũnyitĩte na gũgatũmĩrĩria twagũcokeria ngatho mũthamaki makũmbĩ nĩ maingĩ mũthamaki wĩ riri ma mwaka ũcio hetũkĩte no nĩ twagũcokeria ngatho wanatũhe gĩkirĩrĩrio mũthamaki wanatũhe gĩkindĩrio thĩinĩ wa nyũmba yaku wanatũhe ũmĩrĩru mũthamaki nĩkĩo tũrakwambararia tũkaiga nĩ wega ndwari ciana rũrwo mũthamaki Baba ona ikahonwo twagũcokeria ngatho ng'endo ithiĩtwo mũthamaki nĩ tũragũcokeria ngatho ciana ithomete mũthamaki rĩ nĩ tũragũcokeria ngatho kwambararia wambararĩtie kĩgongona rĩ nĩ tũragũcokeria ngatho twagũtĩa twakwamba tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega we ndũngĩigananĩka ona ndũngĩringithanĩka nĩ twagũcokeria ngatho tũkĩmenya gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe
ritwa rĩaku rĩrogocwo mũthamaki thiĩ na mbere na gũthamaka baba thiĩ na mbere na gũthamaka tungata-inĩ ũyũ we nĩwe twĩhokete mũthamaki we nĩwe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Ngai thiĩ na mbere na gũthamaka baba tuonie mũthamaki ũrĩa tũgwĩka nĩ tũgwathĩka tuonie ũrĩa tũgũtungata mũthamaki nĩ tondũ tũ indo ciaku cia wĩra kũrĩa ũgũtũtũma mũthamaki baba rĩ nĩ tũgũthiĩ tũhunjie ngumo ya rĩtwa rĩaku kũrĩa mũthamaki ũgũtwatha twĩke baba rĩ matũ maitũ nĩ mekũgĩa mbuguĩro nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa ũndũ wothe ũngĩũka mũthamaki ũhana ta wa mũtugo wa gũtũma tũcoke na thutha baba ũcio nĩguo twĩhũgũkĩire twĩ kĩgongona-inĩ tũkaiga tũtigũcoka mũtugo-inĩ nĩ tondũ nĩwe watwĩtire Ngai ũgĩtũkũra kũrĩ ndũrĩrĩ baba ũgĩtũra mũthamaki kũrĩ Akalidei nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthamaki gũikara ta mũtugo waku Ngai nawe kana ũguo baba rĩ twagũcokeria ngatho tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku na ũtugu waku Ngai kũgitĩra ũgitĩrĩte ndungata yaku mũthamaki nĩ tũragũcokeria ngatho mbara ciake rũĩte mũthamaki nĩ twagũcokeria ngatho mbara cia kĩgongona rũĩte baba nĩ tũragũcokeria ngatho kũgitĩra ũgitĩrĩte athuri a mũthamaki nĩ tũragũcokeria ngatho kũgitĩra ũgitĩire atumia ya baba nĩ twagũcokeria ngatho ciana na anake na airĩtu mũthamaki rĩ nĩ tũragũcokeria ngatho gĩkĩ tũgũgĩta kĩama na twanĩre tũgĩtio rĩngĩ nĩ kĩama rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrambarana thiĩ na mbere na gũtũhe hinya baba thiĩ na mbere na gũtũhe ũtugu waku Ngai ũndũ ũmwe tũngĩkũhoya baba ndũkanareke wendo thame ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ maũndũ maya mothe mekĩkĩte nĩ tondũ wa rĩendani rĩa wendo rĩrĩa watũtigĩire mũthamaki tũtũre tũrĩ ngoro ĩmwe tũtũre mũthamaki tũmanagĩrĩria ũtũnyitithanĩtie na roho waku mũtheru thiĩ na mbere na gũtũrathima thiĩ na mbere na gũtwĩka wega baba nĩ wega mũthamaki nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa mũthamaki tũkiuga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrambarara thamaka Jesu thamaka Jesu thamaka ũtungata-inĩ ũyũ Ngai thamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba thamaka mũthamaki mawĩra mothe mangĩrutwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ithuĩ tũraga kuonekana mũthamaki wonekane nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa mũno makĩria gũtũrĩithia ũtũrĩithĩtie mwaka ũcio ũcokete na thutha twagũcokeria ngatho tũkiuga wĩ mwega ũgitĩra ũtũgitĩrĩte mũthamaki mĩrimũ ũratwĩrire ona ngĩingĩha na matũhũ maingĩha thĩ mũthamaki ũrĩtwo yake ndaya ya ta mũrĩithi ũrĩ na bata na ng'ondu ciake thengio nĩ kũmenya nĩ ũrĩ bata na ithuĩ Ngai thengio nĩ kũmenya nĩ ũrĩ bata na athuri ya mũthamaki thengio nĩ kũmenya nĩ ũrĩ bata na atumia ya Ngai ũtwoete kĩndaya ya mũthamaki baba nĩ tondũ ũrĩ na bata na ithuĩ Ngai ũndũ ũcio na ithuĩ tũtingĩtumia mũthamaki gũkũgoca na gũkwambararia twagũtĩĩa mũthamaki nĩ tondũ ũratwĩrire atĩrĩ ona werũ ũrĩa tũngĩgera mũthamaki rĩ nĩ ũrĩtũmaga gũgakunũka ithima baba atumi thutha mũthamaki makona maĩ ma kũnyua mbura ya maguna ng'ombe ĩkahunyĩria werũ ũcio kĩrathimo werũ-inĩ witũ mũthamaki ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ twagũcokeria ngatho gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ werũ-inĩ witũ mũthamaki wanatũhe maĩ nĩ werũ-inĩ witũ mũthamaki wanatũhe gĩa kũrĩa nĩ twakwambararia tũkiuga wĩ mwega na wĩ mũtugi na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrambarara wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twahoya twetĩkia na twacokia ngatho amen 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 nĩ ihinda rĩega tũngĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe atwĩkĩte twĩna gĩtũmi gĩa kuga ona tũngĩaga maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩre Ngai nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario nĩ tondũ nĩ ithuĩ ekĩire tũrĩa ira nĩ atũhonoketie tũrĩa ira nĩ atũmenyereire nĩ atũgirĩrĩte o mwe witũ ng'endo tũthiĩte agatũgitĩra mawĩra mothe tũrutĩte guoko gwake gũkonekana koguo twĩna gĩtũmi kĩega gĩa kwĩra Ngai witũ thiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na kĩgongona nĩ tondũ nĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega Ngai ũtatiagĩra andũ ake maũthĩ Ngai ũroraga ngoro na ithuĩ tũtherie ngoro ici nĩgetha rĩrĩa Sera akona handũ ha gũikara Ngai amũrathime na mwĩke wega tũkĩnengera Pastor George atũtware ndagĩka cigana ũna tũthiĩte nĩ tondũ nĩ ndĩrona ndungata ya Ngai nĩ ĩkinyĩte nĩ tondũ wa mathaa na nĩ tũgũkĩhoya Ngai mathaa makageragia gũbanga wega nĩgetha andũ a Ngai makonaga mathaa na Ngai amũrathime na mwĩke wega thank you mwathani agocwo kĩtũikare ithĩ
amaritwo ni ndetwo Pastor George ndi muhonoku ni nyenda Jesu kumari atwirigaine ni nyonete Ngai mwihokeku na Ngai muthingu na ni nyonete Ngai muhingia wa ciiraniro ngagia na hinya thiine wakwa wa kumutungatira na kumwambararia ni undu wa mawiko make mari athiite ekite ngacokia ngatho ni undu wa utungata wa kigongona giki ngona gutire mundu twenda gutigana thutha uria munini uria urakura na tuthi twina wendo ucio thiine wa ngoro citu tondu andu mekindu kimwe Ngai netioka kumarathima na maundu mao mothe magatuka ma gukinyanira tucokie ngatho ni undu wa kiugo kia Ngai ni twakunenehia baba twatia ritwa riaku itheru na gukwambararia kuga no wagirire Jesu witagwo Ngai tondu wi Ngai kihoti tondu gutiri ungi ohana ta kigongona githeru tugomanite nyumba-ini ino itanitio na ritwa riaku ni undu wa gukwambararia na kuga no wagirire Jesu ni turaguthaitha ndagika-ini ino tugithi kuigwa kiugo giaku Mwathani rekereria roho waku mutheru angiharuka atuike akorwo hamwe na ithuĩ Jesu Kristo raturie ndugu tutiga ta ciana cia Goliai oratutigera roho waku mutheru atuika wa gututeithia Mwathani na tondu ratwira maandiko-ini maku ati uge wa ma we no heanaga na uge wa ma umanaga na kuroke Ngai wa Israeli neke kiugo giaku gituike ga gutukinyukithia Mwathani neke gituike ga gutugarura Ngai wa Israeli nigetha tugatuika aukinyira kigongona kiama na nigetha tugatuika aukinyira tugatuika gutunyotha makino wa matu-ini Mwathani ni twaguthira kene twaregana roho wothe wa confusion kigongona kiama nigetha araika kuma tuiki ya kuharuka Ngai wa Israeli na ni thiini wa ritwa thakame ya Jesu tugacokia ngatho. Amen. Umuthi ndenda twarie uhoro wa mundu utatia mugambo wa Ngai kana mundu utathikaga Mwathani agocwo ona thiine wa mucii gutire muthuri igwega mukenu ena mutumia utathikaga ona muthuri ndangigua ona mutumia ndangigua mukenu muthuri akete gwathika ona kwe muciari utwara na maithori ni ciana ciake kurema kwogo gutire mundu ukenagio ni uremi ona Ngai uturatungata ndakenagio rira twarema kana ria tungia gwathika naguo uremi ni uguikagia irima ukaremwo ni kuuma ni ukurikagia kundu utangihota kuuma na uremi ni uhingagiria nginya irathimo citu cikagukinyanira tugicoka maandiko-ini ma Ngai ona hindi ya tumira Adam maingatwo mugunda-ini ni kwaga magire gwathika mugambo wa Ngai ona riria Adamu aririo ni Ngai akimwira ni mutumia undeheire Ngai amwirire ni wagire guthikutia mugambo wakwa watia mugambo wa mutumia waku tugicoka ona riria tuonaga ario a Haruni aria makwire kigongona iguru ario makwire thiini wa kigongona iguru ni kwaga gwathika ni undu Ngai niwe wathanite na kera Haruni aria ku ne makinyite akuruta magongona mothe njeri akima mahumbo kanjo na mohoire bamitwe marutaye magongona no ria magire gwathika makwire kigongona-ini Mwathani agocwo kwogo tukamenya uremi na mbere ya Ngai gutire ati ukagwathika hanini kana maita maingi ni he maundu magitukua no ritu ugetagira ati ringi ugecirigia rihie rira nenge nene muno githitangirwo ringi ni tari uthari ukacuthagiria macio no ukamenya na rikio Samueli aratwira maandiko-ini make ati wathiki arautua igongona kogo na ithu tungituika gwathika undu wothe urika kigongona-ini wathikite kogo mundu mwathiki ni mundu muthingu kogo undu ucio nduraringiririo nake mundu ucio agika undu ucio urituika igongona na ri urituma kirathimo giaku igatuika ga ukinyira na ihenya ni gatuika ga ukinyanira na ni tukuigua uhoro wa wathiki ni ukaga ukua ni kwa gwathika ni ukaga he maundu maingi ukaga ukuanitie ni tuguthoma maandiko mari ibuku ria Samueli wa mbere chapter 15 tuguthoma kwambiririo hau o verse 1 ya mbere hau tukwambiriria Samueli wa mbere chapter 15 verse 1 tuguthi turugite orege utuhotithia maandiko makauga atiriri ninge Samueli agikira Saulu atiri
Jehova andekirie ngoitĩrĩrie maguta ũtuĩke mũthamaki ũthamakĩre andũ ake nao nĩo a Isiraeli. Tondũ ũcio rĩ, thikĩrĩria uge wa ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani agocwo. Ona ũngĩgathiĩ kũheo nĩ ũhoro mũndũ wĩigue atithia ambe akwĩre thikĩrĩria wega ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Mũndũ ũcio arakwĩra ũngĩgacoka na thutha, mũndũ ũcio no age gũkũrekera. Na no agũcokia kwĩra ndakwĩrire ũthikĩrĩrie wega mũno. Na nĩkĩo igwa Samuel nĩ arera Saũlũ, thikĩrĩria wega mũno ndũmĩrĩri ya Jehova ũrĩa akũreketie. Verse 2 kauga atĩrĩrĩ, Jehova mũnene maita ekuga ũũ: nĩ ndĩraririkana maũndũ marĩa Amaleki ekire Isiraeli, ũrĩa aikarire njĩra-inĩ amoheirie rĩrĩa ambataga oimĩte Misiri. Rĩu gĩthiĩ ũkahũre Amaleki na ũnine o kũnina biũ kĩrĩa gĩothe menakĩo, ndũkamacaĩre. No rĩrĩ, ũraga mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja, rũkenge ona kana karĩa gekuonga, na ng'ombe na mbũri na ngamĩra na ndigiri. Mwathani agocwo. Maita maingĩ rĩrĩa turatungata Ngai, Ngai nĩ endete mũndũ hotaga gũtua matua mega na marũmu matekũgarũrũka. Na nĩ waigua maũndũ maya Saũlũ arerwo eke, arerwo nginya kana ndagacaĩre, kana ka rũkenge. Na nĩ waigua Jehova nĩ gũtũmana aratũmana, akiuga nĩ araririkana andũ ane mamoheirie. Ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrona ona ndungata cia Ngai no ciroherio. Ũkaigua nĩ maroherio, nĩ marokio kwĩna andũ maoka makĩmoha makĩrũgamaga mbere yao. Koguo nake Ngai nĩ kinya ihinda rĩa kũrĩhanĩria, tondũ nĩ kũririkana araririkana. Na nĩkĩo rĩu nake nĩ atũmwo nerũ ũrĩa agũtuĩka wa kũhingia, na nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa Ngai athagathagĩte mbere ya Saũlũ gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Mahinda marĩa Ngai aroka gũkũrathima, maita maingĩ kwĩ maũndũ maumĩraga. Kĩrathimo gĩaku gĩgĩkuhĩrĩria mũno harĩ ũndũ ũkaga. Na maita maingĩ ũndũ ũcio ũngĩũka waya gũtaũkwo nĩguo, kana ũkĩrĩrwo ũtuĩka wa kwaria mĩario, kĩrathimo gĩaku nĩ kĩũraga. Koguo nĩkĩo wonaga maita maingĩ rĩrĩa wahoya mũno kana kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkuhĩrĩirie mũno, nĩ wega mũno ona gũkirĩrĩria. Kana tondũ maita maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ he maũndũ tugaga maandĩko-inĩ ma Ngai marĩa Ngai atwĩraga atĩrĩrĩ, kũrĩhanĩria nĩ gwakwa. No maita maingĩ ona tũgĩtungataga Ngai turenda kwĩrĩhĩria. Mwathani agocwo. No ũngĩhota kwĩmenyeria maũndũ macio ndekwo nĩ ngũrekia na ndigĩre Ngai, gũtirĩ hĩndĩ tarĩũkaga agatuĩka wa gũkũrĩhĩria. Ketũrũga tũthome verse 10 kauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Samueli agĩkĩrwo atĩrĩ, nĩ ngwĩrira nĩ kwarahũra Saũlũ atuĩke mũthamaki, nĩ ũndũ nĩ acokete na thutha agatiga kũrũmĩrĩra na akaga kũhingia maathani makwa. Nake Samueli agĩkĩigua ũũru mũno, akĩrara agĩkaũra Jehova ũtukũ ũcio. Mwathani agocwo. Jehova nĩonera Saũlũ kũraihu mũno, ona Samueli ndakũmenyete ũrĩa ekĩte, no Jehova nĩ amuona. Na nĩguo Ngai atuonaga, tarĩu tũgomanĩte kũ mũthenya wa ũmũthĩ, no tũrarĩ cikaro ngũrani ngũrani. O mũndũ nĩoĩ mwarĩrie waku ũkoretwo ũkĩarie, kũrĩa guothe ũtonyete, twiha tũkĩambararia Ngai, no Jehova nĩ aracũthĩrĩirie na akona o ũmwe wa citũ. Gũtirĩ mũndũ atarona thĩinĩ wa ngoro yake, na akona o mũndũ akamwona na ihinda rĩake, na akamwona gacĩra karĩa agerete. Samueli nake no nginya angĩrakorirwo na mũcayo mũnene. No ta mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa bishop angĩrũgama arekererie ndũmĩrĩri, arekererie na ithuĩ, tondũ ũhoro bishop agĩũka arekererie ndũmĩrĩri, kana angĩnjĩta ofici anganie, matua ma gwathĩka nĩ makwa. No ndio matua ma gwathĩka, na no ndio matua ma kũrema. Koguo matua macio makorwo marĩ makwa. Nake mũcukani nĩ akoragwo akĩmenya kiugo kĩa Ngai gĩtigarũragwo. Akoragwo etereire ũgarũre handũ hanini mũno haigana ũguo mũkoranwo nake, tondũ kiugo ũrĩa Ngai arĩtie, ũrĩa augĩte gwĩkwo, ũguo nĩguo kũbatiĩ gwĩkwo. Na rĩrĩa nake rĩrĩa wagarũra hanini, mũtingĩtuĩka agũtwarana na Ngai. Mwathani agocwo.
koguo no nginya tugacuthagiriria ona hindi ya twike thiini wa kigongona giki na ni guko kwina ihinda kwindumiriri tingirekererio turekerio guko wikigongona giothe na gwe kahinda kangi we niwe wetwo ni bishop agwita office uri wiki agwita akwira maundu maya na maya na maya wacoka woka ringi watukana na ithuĩ mwathani agocwo koguo ona ũngĩũka ũtukane na ithuĩ ndũkariganagĩrwo ũrarĩ office uri wiki maundu macio gĩkanio tondu andũ rĩrĩa mũcukani hingo ciothe ũngĩcũthĩrĩria nigetha mũndũ oke kuona watho wa Ngai mũcukani nĩokaga na idea wonaga tera atwarana tondu na hĩndĩ ĩrĩa if atwarĩ itunda nĩ mũcukani rĩ rĩrĩa maugire tũrĩ tũtikare mũti ũrĩa rĩ makĩrwo nĩ mũgũkua akĩmwĩra aca mũtigũkua mũrĩonaga ta Ngai mwathani agocwo rĩu no ngĩthũra kuona ta Ngai koguo ũndũ ũcio ũkĩhana ta wa mũtukania thĩinĩ wa meciria make no nĩ ũbatiĩ kũmenya harĩa kabere atĩ Ngai nake nĩ arauga atĩrĩrĩ mũndũ ũratua matua mega na marũmu na ikio nĩ mũjigua bishop haha kaigua atĩrĩrĩ atĩ reke yakwo ĩkorwo ĩrĩ na aca ĩkorwo ĩrĩ aca koguo nĩ ithuĩ tũgĩtĩrĩa tũratungata Ngai reke tukorwo tukihota gutua matua mega na marumu mbere ya Ngai gutikage kwina undu ungiuka utuike wa gutugarura teke tuthome verse 13 ikauga atiriri Samueli agikinya he Saulu nake Saulu akimwira atiri Jehova arokurathima nihingitie watho wa Jehova Samueli akiuga atiri kai mwanĩrio ũcio wĩ matũ-inĩ makwa wa ndũrũme ũkĩrĩ waki na mwanĩrie wa ng'ombe ũcio ndĩrakĩigua nake Saũlũ akiuga atiri nĩ kũruta macirutire kwa Amaleki nĩ ũndũ andũ nĩ matigirie ndũrũme na ndegwa iria njega mũno cia kũrutĩra Jehova Ngai waku magongona no iria ingĩ nĩ macininire biũ mwathani agocwo Saũlũ arauga nĩ andũ no ndũmĩrĩri akĩheo ararĩ wiki koguo andũ nĩ mokire nĩ mamũgarũrire na tũngĩcoka maandĩko-inĩ ma Ngai hĩndĩ ĩrĩa Musa arĩ kĩrĩma-inĩ agĩrĩte matha rĩrĩa Ngai amwĩrire ikũrũka andũ aku nĩ mathondekete Ngai ng'eni rĩrĩa maumaga gwa Firaũni kwĩna andũ maumanire na Isiraeli matũrĩte gwa Firaũni andũ matũrĩte gwa Firaũni matũrĩte mahoete Ngai cia mĩhianano na rĩrĩa Musa athire nĩo merire Isiraeli makĩmwĩra atĩrĩrĩ tũtingĩikara tũtarĩ kĩndũ gĩa kũhoya no nĩ moĩ Ngai wao maũndũ mariekĩte no nĩ merwo marũgamie mwathani agocwo koguo nĩ ithuĩ rĩrĩa twĩ gũkũ twakorwo tũkĩmenya atĩ no gũke mũndũ no rutani ũngĩ ndũgatuĩka wa tiga kũgarũrũka rũgama na ũrĩa tũrutĩtwo no rũgame na ũrĩa Ngai ende kũgarũrũke tondũ ona kuga nĩ andũ Ngai ndarakanĩtie andũ arakanĩtie Saũlũ koguo nayo karirikana atĩrĩrĩ ti mahinda mothe tũrakanio tũrĩ ithuothe ona gwĩ kahinda rĩngĩ ona Pastor Ruth nĩwe aretire aragwĩtire kando na ndiũka nĩ ũramenya hĩndĩ ĩrĩa ũrakanio Pastor Ruth agĩtua gũgũkania agũkanagia na thayũ ona ndangĩgũkũma ona bishop ũngĩthiĩ ofici ndangĩgũkũma no rĩrĩa wĩigua bishop akiuga atĩ ũtungata ũtũgũtungata ta ũrĩa mwene arenda nake mwene ũtungata ndagũthaithaga okaga na ciugo igĩrĩ okaga agakwĩra nĩ ngũkũraga mwathani agocwo no Pastor Ruth ndagĩkwĩra nĩ gũkũraga no ũyũ wa kũigua rĩ ndokaga no ũndũ okaga agakwĩra nĩ ngũkũraga tondũ ũrĩa ũrahetwo wa gũkwĩra kahora rĩ nĩ ũrakanio Pastor nĩ ũragire kũigua ũrathiĩ obici arakũigua rĩu acio nĩ arakũrekeirie atua gũka nĩ egũkũnina mwathani agocwo nĩ ndirikanaga gwĩ kahinda ndakoragwo na ũhonokio wa Sunday mwathani agocwo ndiũkanĩrwo wakorwo na ũhonokio wa Sunday nĩrĩo wĩ mũthi na nĩ ũrenda kũrũgama ha na warie no ũkiuma nĩ to mũtigaga harĩa ũkamuoyoha harĩa no rĩu ngĩgĩthia no rĩu ndahonoka rĩ nyame tũgĩkĩhona gwĩkũrĩa tũkorwo tũrutĩtwo
na mundu akihonoka meri ndigekuraga yothe ndigekũrĩkaga yothe hau ithie kimunyitwo kaho na itanahonoka nĩ ndakiendete mũno gũthimwo gĩthi ngĩikara ngĩigua nĩ batie kũgũthiĩ nake mũcukani o idea ici arehaga no ona mũthĩ no arehaga auka akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũgĩthi gũthiĩ ti ũru nĩ kũ ũndũ ũcio ngĩna tũratwarana mwathani agocwo mũtĩa tũratwarana akĩnjĩra ũru nĩ kũ wethiĩ no ndũgeke atĩa na idea ngĩona nĩ njega na ngĩona nĩ ĩreka atĩa na ngĩgĩthiĩ na ngĩgĩtuĩka mũtugo gĩkiuga mweri nĩ ndĩthiaga rĩrĩ na ngagĩthiaga na no mekwanja ũhingũrĩire kameme kwanja ĩgĩkinya kĩndũ Thursday Friday nĩ igua magĩtangatha aini kũrĩa marĩ ũrĩa ũkenagio akĩigua kũrĩa rĩo kĩmenya kũu nĩkuo gwĩka atĩa kũu nĩkuo gũgĩthiĩ rĩu thutha wa gũthianga rĩ nĩ ndambirie gũkanio no ndirai nĩ ndĩrerwo ti no ndigũgĩtiga ngathiĩ na mbere no nĩ gwakinyire handũ ngĩrwo rĩu rĩ ona we rĩu nĩ ngũkũraga na ngĩrwo we ngũgũcina ona mahĩndĩ ma gũtuĩka mũhu ngĩrĩuka mwaki ũcio hana atĩ ĩ tondũ na mũici nyonaga tigĩtwo mahĩndĩ nderwo niĩ ona mahĩndĩ makwa matikuoneka ma gũtuĩka mũhu mũcukani agĩũka rĩngĩ na idea akĩnjĩra koguo ĩ thiria mũico idea ningĩ ngĩona no nje ithe mũtwe nĩ ratwarana na ngĩkĩona nĩ wega no rĩa mũico nĩ rĩa mũcukani no Ngai ndarĩ na rĩa rĩu nĩ ritũ nake ngĩgĩthiĩ na ngĩgĩtonya ngĩgĩikara thĩ wĩikara thĩ ũguo rĩ ndathithinaga ta mũndũ ũraruta wĩra ĩraitĩ ũguo njikarĩte thĩ mwendia aranjũria atĩrĩrĩ kaĩ mũrwaru ngĩmwĩra aca akĩnjĩra andũ ambe ume nja ngiuma nja ngĩũka wega ngĩhona rĩu na haha ngwĩciria ndĩbatie kuma na nyunuke rĩu ndahona ningĩ ndacoka ndaikara thĩ nĩrĩo ndaririkani nderitwo nĩ ngũragwo na harĩa ndaikarĩte ngĩigua he kĩndũ gĩatonya thĩinĩ wakwa na ngĩigua nĩ ngũkuĩra handũ haha njikarĩte no rĩu thĩna ũrĩa ũrĩho ona gũkĩra ndirahota ndetanagĩra kũu ngĩmwĩra honokie na gũkũ ndigaco no nĩ aiguire no kĩo ndĩha koguo rĩ tũtigetere ndagĩka mũico na mũcukani oka gũkũhunjĩria akũrehe ndie tondũ no arahe nginya mũthenya ũmwe na nĩ itwaranaga ititiganaga hanene nĩ itwaranaga no ũndũ ũcio ũreka twĩhumbe nguo yothingu tondũ rĩmwe ndacoka kwĩyũria atĩrĩrĩ ingĩanyitĩirwo kũndũ gũkũ rĩ njoke nyitwo Bishop ũkere Pastor Wainaina tathiũrore Pastor George aka harĩa ũmbi-inĩ orio nĩkĩ erwo ĩhĩ aya rĩ maranyua njohi mathaa marĩa matagĩrĩire mahĩtaina akĩamwĩre aca ũcio nĩ pastor amwĩre aca nĩ arebi rĩu ũhoro ũcio rĩ ona gwĩtetera rĩ ũgwĩtetera atĩa no ũguo nĩguo kwandĩki na niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nginya mũthenya wa ũmũthĩ niĩ kũndũ kũu ndikwendete ndiendaga mũndũ kũndwara ũguo wanjĩra atĩ tũingĩre kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu ndikwendete no nĩ andũ acio arĩa matũũra kuo ndĩmahoyagĩra mũno tondũ nĩkuo andutire no na korwo kwanyu mũthenya kwĩna mũrebi ndũgatiga kũmũhoe tondũ Ngai atĩra maandĩko-inĩ make ararakana ciana cia Isiraeli nĩ kũriganĩrwo kũrĩa aramarutire na ithuĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte arĩa angĩ matigĩte kũmarikania nao meke atĩa na ũkamenyaga nawe ũira mũiganu tondũ nĩ akũrutĩte kuo na nĩkĩo twĩha mũthenya wa ũmũthĩ koguo na ithuĩ Ngai atũhotithie tũgatua matua mega na marũmu mbere yake tũhote gũtwarana nake na nĩgetha ona rĩrĩa hoka mũndũ ona kũrehera mahunjio ta macio idea cia mũcukani cioka ũkamwĩra aca icio ti ciaga ĩtondũ nginya marigũ thĩ tutigathiĩ maruga marĩa mainagwo nyĩmbo citagĩrĩire tũtigane namo koguo tũtige na tũthome maandĩko Ngai atũkinyũkithie ũrutani tũrarutwo tũhote kũrũgama na tũhote kwĩhanda wega nĩgetha tũkahota gũkũrana rĩrĩa mũcukani arenda gũtũhĩtithia twehere njĩra-inĩ ciake na nĩgetha tũtuĩke a gũtoria na nĩgetha ona ithuĩ tũgatuĩka a gũkinya ũthamaki-inĩ
uthamaki wa matu-ini na nikio leo turekina verse ya 22 akiuga atiriri Samuel akiuga atiriri aga Jehova akenagio muno ni mahaki ma njino na magongona ta uria akenagio ni gwathikira uge wa Jehova atiriri gwathikira Jehova nikuo kwega gukira magongona kuigwa gukira maguta ma ndurume ni undu uremi uhana ta wehia wa kurugaranira nikuo kwaga gwathikira nditawaganu ona kana kuhoya mehianano riu ri tondu ni uregete uga wa Jehova ri nake ni akurega utuike muthamaki mwathani agocwo koguo tamenya waganu rira urahoya na ni wega ukeita mucemanio wa ngoro yaku hindi ria uturitie maru ona wegwa kumucie ukirira Jehova thuthuragia ngoro yaku wega ona utanamba gutwarira Jehova mathina maku ri thuthuragia mathina maku wega nigetha tondu Samuel arauga atiri ati kwaga gwatheka nitakuhoa mehianano koguo no ukoro uturitie maru muraika uria uratumwo akauga uria uretana ni muhoi wa mehianano mwathani agocwo nawe ugatura ugaga atiriri Jehova ndacokagia mahoya makwa no riria watua matua makwa njia gwathika itia na nikio igwa kwi mundu riria araria maheni gutiri undu aigwa thiini wa ngoro yake ukaigwa mundu ucio maheni no kuma marauma gutiri undu araigwa ukamenya mundu ucio wi kuraihu no thingu wi kundu kuraihu no thingu no reke kiugo kia maheni kiuma thiini wa kanua gaku ukaigwa he muraika urarugamite urakuria ni ati urenda kuga atia riria ukaigwa no wanjia gucirithio na ikio ndauge uregane na muraika uria ukaga after riria hena nirie niria aroka asa reke uroka mbere utagitana mukaigwa ni arogama mbere yaku na ni akuria urenda kwaria maheni niki urenda gwika uguo niki riria waigwa gwacithio kamenya gati ndi ni ukamenya ati roho wa Ngai ni anjitie gutonya thiini waku ati roho wa Ngai ni anjitie kuona wikaro thiini waku tondu na ke roho wa Ngai agitonya thiini waku kanua gaku gatigitumuka maheni kanua gaku ne karemagwo ne kuma maheni na ni hota gutua ni uremagwo ne gutua kiria ne gutua ni kwari uhoro wa maheni na riria watu nikiria watu matwe makonjere no thingu ni kuigwa he maundu mokaga na Jehova ni endaga korwo akienda kuona iwe no hote gutua ndirikana kahinda kage ndaikarite hau mucie na riria murango waringaringirwo mwanake ro waingirie tondu ni ndamwe maingiranirie na borithi o mwanake wake akijira atiriri mere njikara guku matigane na riu nake muraika ucio ni aranjurie umenda ikara guku wi no arenda tu nigetha borithi tikamunyite njuge tu ikaraga ku no riu ri dia ni ndare mundu kuhenania kimwira ati ikaraga ku na magethina no mathina akeri ndiracokire ngithie ru ngimwira kethi kuria agitwarirwo mwathani agocwo na nikio wonaga no wone ta weka uru no twathi hau no acokire kurekio koguo kweka uru he matu ngetua ona mukwa mwina mundu hakuhi wone mundu ucio to muthoire na nikio mandiko marauga atiriri ndukihota kugocithia ndweri no nginyo mweke atie na nikuwa maita maingi ona riria mundu waragia maheni ungimuria atiriri waririe maheni niki ungiaririe ma ugekirie ndakwiraga kone njaririe mari mundu ucio ni angirakarire no reke tutuike akwaria ma ona kaba mundu ucio angirakara nawe ugocithie Ngai waku na tuhote guteithia Ngai na nigetha ona mathaithana maku riria wetana ni urionaga Ngai agicokia mahoya maku tutiago twi kanitha ni ukugaga nie njitanaga no Ngai ndacokagia mahoya makwa nie riria ndathaithana Ngai ndatuika wa guthikiriria ndeke uko wina uira muigano ukaga atiriri nie riria ndaturie maru riria ndetana ri ati Ngai ni igwe ihoya riakwa maundu maria ndirabangite ri mekike ri Ngai ni aronekana nake mundu uria waragia maheni ni akoragwo ena thina tondu urigicagirio ni andu a maheni mwathani agocwo na ikigwa mundu akiuga andu othe thiku ici ni amahe ni ure waria maheni ri mundu wa ma aroimaku ukurigicerio ni maheni no ngetuika wa kwaragia ma
ni urithiaga handu ona andu magagutiriti na njira ngina ukamaka. Ni ndathire handu na andu makitiriti na njira ngina ngimaka muno na andu acio matiari ahonoku. Na ndi handu haivuvaga nyo horo wa mbeca makanjira satisi. Ngarigwa andu aya ngithio hari andu eri iria ndiramanengera ngacokerio ndanengerwo ngacokerio ngirikane mandiko matwiraga kindu giothe uhandaga ni kimeraga. Wahanda horo wa ma ni urigethaga na nigetha Ngai witu na ithuĩ atuĩke wa gũtũrathima na atuĩke maũndũ na mana na maũthingu na njuge Ngai amwe mũrathime na atuĩke maũndũ manene. Thengio nĩ ũrutani ũcio mwega. Pastor Lucy ndirona ũtũbangira kesa ya ũtungata wa Ngai nĩ tondũ aya nĩ atungatĩri othe tucemanie tuheo horo mwega gutirĩ mũndũ Ngai atehokeire na tondũ gĩkĩ nĩ ithe witũ Ngai wathanĩte ndirenda Cecilia ndagire nĩtũgũtukania ũkawĩre andũ a Ngai ũrĩa Ngai nake agwĩkĩire. Thengio tutue matua mega tutarĩ na mathangania nĩ tondũ wa Ngai ũyũ witũ. Ngai akũrathime mũtungatĩri na agwĩke wega. Thank you. Mwathani agocwo ndi mwega ndi muhonokie nĩ Ngai wega wake nĩ ũnjiganĩte no tugi wake nĩ ũnjiganĩte ndiagĩrĩire kũrũgamia magũrũ makwa haha no nĩ tondũ wa tha cia Ngai no tugi wake na ũrĩa kwerĩtwo kuma kĩambĩrĩria atĩ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ ngarũgama mbere ya kĩgongona gĩake na njĩre andũ a Ngai ũrĩa Ngai witũ anjĩkĩire. Ndina kĩama ndĩrenda kũraha tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na rĩrĩa ũkũhoya mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ hoyaga ũkĩmenyaga Ngai witũ nĩ aiguaga na nĩ ahingagia. Ta ciumia igĩrĩ thiru ciumia ithatũ ũguo thiru niĩ nĩ ndĩraringĩirwo kĩama kĩnene mũno ũndũ itarahota nginya gũtarĩria nĩ Ngai tondũ nĩ arahonokeirie gacũcũ gakwa. Mwathani agocwo. Itekũheana rũgano rũnene mwana ũcio nĩ agũire kuma ngoroba ya gatano akĩgwa thĩ no nĩ akorire araika Ngai mamwanĩrĩirie ũrĩa maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Psalms 91 atĩ nĩ ngatũma araika akwa makwanĩrĩrie na ndũgakorwo nĩ kĩng'ũki kĩa mũthenya ona kana ũtukũ. Mwathani agocwo. Mwana ũcio rĩrĩa agũire aciari ake nĩ marĩ kuo tondũ marĩ na nyina handũ balcony-inĩ makĩhura iratũ na marĩkia nyina akĩra kana nĩ tũingĩre nyũmba nĩ kana ka mĩaka 3 ndĩraria ũhoro wako na maingĩra nyina aingĩra nyũmba kana gakĩmwĩra mimi sitaingia akĩmwĩra twende kwa nyũmba gakiuga ndikũingĩra. Rĩu nyina agĩgatiga hau na tondũ ona ndeciragia atĩ mwana ũcio no agwe nĩ handũ atũrĩte rĩ mwana ahambire na akĩgwa na nyine nyũmba na ndamenye ona ithe ndamenye othe marĩ nyũmba no Ngai witũ ũrĩa ũringaga ciama nĩ aringĩire mwana ũcio kĩama tondũ nyina ithe nĩ aiguire mwana akaya na agĩthiĩ kũmũrora agĩkora ndarĩ ho ũndũ ũtangĩciria tondũ na ndũngĩgĩciria mwana nĩ kũgwa agũire. Agĩcoka nyũmba agĩthiĩ akĩmũrora hau sitting room akĩingĩra na kũu ũguo akĩmwaga akĩmoria kaĩ mwana ekũ makĩambĩrĩria kũmũcaria ithe agĩcoka o harĩa acũthĩrĩria ũguo akorire mwana wake thĩ nĩ gũteng'era ona ndarĩ iratũ na kenyina akĩmuma thutha tondũ nĩ mathire makiugaga mbu no Ngai witũ nĩ ekire wega mathire makĩoya mwana ũcio na makĩmũtwara thibitarĩ. Niĩ ndahũragĩrwo me thibitarĩ ngĩikũrũka na rĩrĩa mwana ũcio ahũrirwo mbica ya mũtwe agĩkorwo ndarĩ handũ agĩthiĩ akĩhũrwo mbica ya mwĩrĩ wothe agĩkorwo ndarĩ handũ ainĩkĩte ona ha no nĩ akirire nĩ ũndũ wa kũmaka. Nĩ atwarirwo ICU akĩnina ICU mũthenya ũmwe agĩcoka agĩtwarwo wodi na thutha wa thikũ 3 mwana akĩdischargewo. Ndĩrakenera Ngai wakwa na ngamwĩra nĩ wega tondũ nĩwe wahonokeirie mwana ũcio. Mwathani agocwo. Psalms 122 ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ gũkena ndakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova magũrũ maitũ
rĩu nĩkuo marũngie. Mwathani agocwo. Ihingo-inĩ ciaku thĩinĩ we Jerusalem. Bwana asifiwe. Twahunjĩrio nĩ mũhunjia witũ ũhoro wa gũtiga ũremi. Mwathani agocwo. Na twerwo ũremi to ũtharia kana maũndũ marĩa tuonaga me manene matumaga tukorwo atĩ nĩ tweheranĩirwo na Ngai witũ. Ngwenda tũrũgame ithuothe twĩtware mbere ya Ngai, na tondũ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, na nĩkuo tũkire rĩ, o mũndũ erekererie mbere ya Ngai na tũhere twĩre Ngai kũrĩa angĩtũthuthuria one twĩna ũremi etĩkĩre gũtũrekera na nĩgetha etĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtiũkaga oro ũguo tũhũ, gĩũkaga hena gĩtũmi, na nĩgetha angĩkorwo nĩ niĩ Ngai wakwa onete ndĩna ũremi thĩinĩ wakwa, hihi kwa njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ njagĩte gwathĩka, njĩtĩkĩre kũhera na kwĩrekereria Ngai na nĩgetha etĩkĩre gũtwarana na niĩ. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩ ndĩraga nĩ tũnini no nĩ tuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ. Rĩngĩ no uge ũremi nĩ ũrĩa ũkoragwo mũici, nĩ ũrĩa ũkoragwo na maũndũ mataringaine na kiugo kĩa Ngai, no nĩ we na niĩ Ngai ararĩria tũtigie ũremi. Mwathani agocwo. Rekei tũrũgame tũthiĩ mbere ya Ngai. Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, ngoro yakwa ĩhone ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone nĩngwenda gũtongorio nĩwe, nĩngwenda gũtongorio nĩwe, nĩngwenda gũtongorio nĩwe, ngoro yakwa ĩhone ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone nĩngwenda gũthuthurio nĩwe, nĩngwenda gũthuthurio nĩwe, nĩngwenda gũthuthurio nĩwe, ngoro yakwa ĩhone ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke. Tuothe twĩtane twĩtware mbere ya Ngai tũhere nĩgetha ũhoro ũyũ wa ũremi wehere thĩinĩ witũ, na nĩgetha Ngai witũ atũririkane na atũrathime na etĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩndanyiha mũno mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩgongona kĩa mana kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩndakwĩrekereria Ngai wakwa, ndahoya wega waku na ũtugi waku igũrũ rĩakwa Mũrungu mwega. Etĩkĩra tu kũndekera mehia moremi mũthamaki, thuthuria ngoro ĩno yakwa, thuthuria meciria maya makwa Mwathani, thuthuria mwĩrĩ ũyũ wakwa Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩgetha wĩtĩkĩre kũndekera Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya gũtherio nĩ thakame ya gatũrũme Mwathani, etĩkĩra
tugutheria mwathani meciria-inĩ makwa mĩthiĩre-inĩ yakwa mĩkĩra-inĩ ya maũndũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kwaiya gũkorwo nĩ nyonaga ta tũtwaranaga nawe ũrĩa kwagĩrĩire Ngai ĩndĩ nĩ kiugo gĩaku gĩatwĩra tũtigane na ũremi Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũnyita na guoko gwaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya ũikũrũkĩre ngoro cia athuri na atumia anake na airĩtu mwathani wĩtĩkĩre kuoya gĩthima nĩ tondũ nĩwe muoyi wa gĩthima mwathani reke wĩtĩkĩre tu gũtũtheria na gũtũrekera Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩa ũkuona mwathani tũtagĩrĩire Ngai witũ ĩtĩkĩra gũtũrekera Ngai ĩtĩkĩra tu gũtũtheria mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya gũgũtungata mwathani kwaiya gũkorwo nĩ kũrega tũregete gũgũtungata ũrĩa kwagĩrĩire ũgatũthuthuria ũkona ũremi thĩinĩ witũ kwaiya gũkorwo nĩ gwĩka tũtekĩte wendi waku Ngai ũgatũthuthuria ũkona twĩna ũremi ĩtĩkĩra tu gũtũrekera nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtheria na thakame ya Jesu Kristo twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtheria Ngai ĩtĩkĩra tu gũtũtheria mwathani twamũre no twĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakwambararia nĩ twakũnenehio na twakũgoca Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe thengio nĩ tondũ wa haha tũkinyĩte mũthamaki kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũgĩthiĩ na mbere ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani reke hinya waku ũtũharũrũkĩre o mũndũ rita rĩake reke wega waku ũtũharũrũkĩre o mũndũ rita rĩake nĩ tondũ nĩ warĩkia gũtwamũra Ngai nĩ tondũ nĩ warĩkia gũtũtheria Ngai tũgĩthiĩ na mbere ihinda rĩa ũthĩnjĩri mwathani ĩtĩkĩra gũtũharũrũkĩra ĩtĩkĩra gũtũririkana na ũndũ wa tha ciaku hingũra meciria maitũ hingũra mbuguĩro citũ Ngai nĩgetha tũigue o ũrĩa wendete Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia twakũnenehio na twakũgoca Ngai na twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũiguĩte na nĩ ũtũhingĩirie mwathani na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũgu ũcio Jesu nĩ twahoya twĩtĩkio na twacokia ngatho. Thank you nĩ ũtungata wa Ngai ndĩronaga tũkũhingĩra hau nĩgetha tũhe ndungata ya Ngai nĩ akinya nĩgetha tũhe maguta gĩtĩo no wathuri tondũ riuma ihinda rĩanyu nĩgetha tũhunjie ũtungata ũcio mũke tũine rwĩmbo rũrũ rwĩ namba 7 nĩgetha tũhingie ũtungata ũcio nĩgetha Ngai nake athiĩ na mbere athuri karibu sana nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo na tũgũre mabuku nĩgetha tũgocage Ngai tũkĩmenyaga nyĩmbo tũtige gũka katũgũtondoira twatua kũruta nyĩmbo karuta ibuku-inĩ na nĩgetha twambararie Ngai na rwĩmbo. Nĩ namba 7 tũgoce Ngai na nĩ ngwenda kũmwĩra mbere ya ndungata ya Ngai mũkage tene athuri nĩ mũracererwo mũno ũrĩa tũkĩraga tũgĩthiĩ wĩra tũkĩraga thaa 10 tũgokĩra thaa 9 mũkage tene ũtungata-inĩ wa Ngai nĩgetha twambararie Ngai tũtigatarĩrwo atĩ no ũremi kana no mehia ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori kĩũria na ngoro yakwa nĩngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesu hatirĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesu mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rũrwa nĩnjũĩ no kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũthi
Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Karibu sana. Amen. Kei tokire na iguru. Tuthie na mbere. Karibu ndungata ya Ngai. Ciothe na magerio rugendo-inĩ rũrũ nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya nyambate igũrũ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ ndakwatiga guoya kana mathangania Yine wa mwathani Yine wa theru Gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ. Thank you, Lord. Nĩtũkenagia nĩ ũtugi waku we Ngai kĩgongona kĩa ma nĩkĩo tũrakwambararia na tũkoiga wĩ Ngai. Twahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe meciria-inĩ maitũ. Amen. Twahoya ũtwamũrĩre mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku nĩgetha ikare ĩ theru. Mĩĩrĩ ĩno nĩtwamĩhoera gũthera nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ũtugi-nĩ waku na riri nĩ waku Ngai, hinya nĩ waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra wothe ũrutĩkĩte rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe wĩtĩkĩrĩtie gũkorwo marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndahitha ũtungata ũrĩa matungatĩte na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa warĩirie nĩ maiguĩte na magathikĩrĩria mũgambo waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩtie. Mũhuri wa mbeũ wahurire mbeũ na agĩcitiga, nacio mbeũ iria ciahurwo reke imere ngoro-inĩ cia andũ na meciria-inĩ ma andũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndagũcokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa mawĩko maku. Mwaka ũyũ ũrorete kũinĩkĩrĩra, nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete ũtorania waku. Nĩ ũtũhotanĩire mĩrimũ-inĩ, nĩ ũtũhotanĩire mawĩra-inĩ, nĩ ũtũhotanĩire mbara-inĩ nyingĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Tũtiroĩ nĩ tũgũkinyĩria mahinda maya, tũtironaga ta tũngiumĩria mwaka ũyũ, tũtironaga ta tũngĩkinyĩria haha, no nĩ twakwambararia mũno twoiga wĩ Ngai, twakwambararia mũno twoiga wĩ Ngai, twakũnenehia mũno twoiga wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ kũrĩ na maũira maingĩ marutĩtwo igũrũ rĩa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire andũ aku naguo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũrathimĩte nginya wĩra wa moko maitũ. Nĩ ũrathimĩte andũ aingĩ na mĩgũnda, ũkarathima andũ aingĩ na nyũmba cia gũikara, ũkarathima andũ aingĩ na ngari cia gũthiĩ nacio. Ũguo wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Igũrũ rĩa ũguo nĩ ũtũrathimĩte na kiugo gĩaku na ũgatũrathimĩra ũhonokio.
nĩ tũrahota kũrũgama wega na kuga Jesu nĩ mwathani. Ũcio nĩ ũndũ tũngĩkũgocera mũno. Nĩ tũrahota kũhunjia kiugo gĩaku, nĩ tũrahota kwarĩria andũ aingĩ, ona no tũrahota kũhoya mbere ya andũ aingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũrekereirie kĩgongona gĩkĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũteng'eranĩtio na ithuĩ no ndũrekete tũnyitwo nĩ thũ, ona ndũrekete tũgwe moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ndũrekete tũgwe moko-inĩ ma ekinaĩ. Nĩ ũtũhithĩte Ngai, nĩ ũtũhithĩte Mwathani, nĩ ũtũhithĩte Ngai, nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio, twathathaia rĩĩtwa rĩaku twakwĩra nĩ thengio, tondũ wa ũhotani waku. Nĩ ũtũhotanĩire Ngai, nĩ ũtũhotanĩire mũrĩithi ũrĩ tha. Mĩciĩ-inĩ itũ gũtirĩ na ũũru, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ũtũhete nguo cia kwĩhumba, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagũtũũgĩria mũno, nĩ twakũnenehia mũno. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Korwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩrorio, tũtingĩrĩha mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tondũ nĩ igũrũ rĩaragia, nĩ tondũ nĩ Ngai ugaga, nĩ tondũ nĩ hinya wa Roho Mũtheru wĩkaga, nĩkĩo tũrakwambararia na tũgakwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ twĩho haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene riri, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũcokeria ngatho. Tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ mweri-inĩ wa Januari, nĩ watũharĩrĩirie meciria maitũ, nĩ wathagathagire ngoro citũ, no ũgĩthagathaga nginya mĩĩrĩ ĩno itũ, no ũgĩtwĩra nĩ ũtũnengerete bungũro, no nĩgetha bungũro ici irute wĩra, yuga nĩ tũkũbatara gwĩkĩra iratũ cia raba, nĩ tondũ nĩ tũgũteng'era. Nĩ thengio nĩ kũhũthahũthia ihenya, nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra mahenya-inĩ maya, nĩ thengio nĩ gũkorwo wĩ Ngai witũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũkuonete ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ tũkuonete wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tũkuonete kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tũkuonete tha-inĩ ciaku, nĩ tũkuonete ũgitĩri-inĩ waku, nĩ tũkuonete ũkĩhonania, nĩ tũkuonete ũkĩringa ciama nene, nĩ tũkuonete Ngai tũkĩhĩtũkana na ikuũ, ũkarega tũtonye thĩinĩ wa mbĩrĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũrĩithi ũrĩ tha, amũkĩra ngumo na ũgooci mũrĩithi ũrĩ hinya, amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmenyerera athuri, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmenyerera atumia, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmenyerera anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ũtũmenyereire tu na ũndũ wa gũtwenda, ũtũmenyereire tu na ũndũ wa gũtũiguĩrĩra tha, ũtũmenyereire tu na ũndũ wa tha ciaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twakwambararia mũno. Mwaka ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrarĩire, gũtirĩ mũndũ ũhetwo nguo cia kwĩhumba, gũtirĩ mũndũ ũingatĩirwo mwana thukuru, gũtirĩ mũndũ ũgereire ruo-inĩ na akaga kumĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci Baba witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ciũmbe inya iria irĩ muoyo, na athuri arĩa 24 na araika arĩa marĩ igũrũ, makoinamagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, makiuga gũthera gũthera nĩwe, na ithuĩ twoiga gũthera nĩwe. Twoiga ũhotani nĩ waku, we wĩ Ngai mũhotani, we wĩ Ngai ũtũhotanĩire, wĩ Ngai ũtũririkanĩte, wĩ Ngai ũringĩtwo nĩ tha. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Athuri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao irĩ mĩtwe, magaturumithia ũthiũ wao nyarĩrĩ-inĩ ciaku, makoiga gũthera wĩ mũtheru. Ciũmbe inya iria irĩ muoyo no gũkwambararia irakwambararia, araika arĩa marĩ igũrũ no gũkũinĩra marakũinĩra, makiuga gũthera gũthera nĩwe.
guthera niwe, uhotani niwe, hinya witu niwe, utorania witu niwe, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara. Uhotani ni waku Ngai, hinya ni waku Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene riri, nĩ thengio mwene hinya, nĩ thengio mwene ũhoti, mwene ũhotani. Nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ, twagwĩta mwene ũhotani, twagwĩta mwene ũhotani, twagwĩta mwene ũhotani. Twanĩrĩra tũiga we wĩ mwene ũhotani, we wĩ mwene ũhotani, we mwene ũhotani. Nĩwe twĩhokete, we Ngai wĩ igũrũ mũno. Kwĩ hĩndĩ meciria maitũ marathukĩtio, tũkaga njĩra, no nĩ ũtumĩte njĩra. Kwĩ hĩndĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩrathinĩkanĩtio, ĩgaikaraga yakanĩte ikonde ciayo. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, no nĩ ũrekete tũhorererwo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kwĩ hĩndĩ irumi iracacire, kwĩ hĩndĩ gĩcambio gĩacacire, kwĩ hĩndĩ mbũkĩrĩra ciacacire, no nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũrĩithi mwega, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. We ũrũaga na mbũtũ cia rĩera-inĩ, we ũrũĩte na mbũtũ cia irumi, we ũrũĩte na mbũtũ cia rũmena, we ũrũĩte na mbũtũ cia rũthũũro, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũrũĩte na mbũtũ cia igenyo, Jehova mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ gũkirĩrĩria, kĩgongona gĩaku gĩkĩnyararithio, nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ gũkirĩrĩria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria ũhotani wa Ngai. Nĩ thengio Ngai, we mwene ũhotani. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Twoiga we wĩ mwene ũhotani, tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũtũririkanĩte, nĩ ũtũhotanĩire. We ti-itherũ wĩ mwene ũhotani, nĩ ũgũtũhotanĩra macira-inĩ mothe, nĩ ũgũtũhotanĩra mbara ciothe iria itigarĩrĩire irĩ o moko-inĩ maku. We wĩ Ngai, nĩ ũhotanĩire ciana citũ, ona ciaikĩrio ikuũ ikaga gũthira. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twanĩrĩra twoiga we wĩ mwene ũhotani, we wĩ mwene ũhotani, we wĩ mwene ũhotani, we mwene hinya. Nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Tumũra kanua gaku wanĩrĩra uge ũyũ nĩwe mwene ũhotani. Ũcokie ngatho nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩte, harĩa twerekeire kumĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ, nĩ tondũ maũndũ mothe moru na mega nĩ mekĩkĩte, no nĩ marehete kĩrathimo kĩa ngwatanĩro, nĩ marehete kĩrathimo kĩa ũrũmwe, nĩ marehete kĩrathimo kĩa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo mbara ciothe nĩ itũmĩte andũ aku macokanĩrĩre, makanyitana na makagĩa ngwatanĩro. Nĩkĩo kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma, nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra, marĩ moru marĩ mega makarehe ngwatanĩro, makarehe kĩrathimo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No koiga thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma atĩ moimagĩrĩria andũ aku wega-inĩ mũingĩ, nĩ ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ ũhoro-inĩ wa ũthĩnjĩri na ũtungata. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ũgirĩtie indo citũ ihurunjũke, nĩ ũgirĩtie indo citũ cianangĩke, nĩ ũgitĩrĩte kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Tũragwĩta mwene ũhotani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no twage ciugo njega na njiganu, no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twagwĩta mwene ũhotani. Mwene ũhotani nĩ twakwĩnyihĩria, mwene ũhotani nĩ twakwambararia, mwene ũhotani nĩ twaria thayũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ti-itherũ we wĩ mwene ũhotani, ti-itherũ we wĩ mwene hinya, ti-itherũ we wĩ mwene ũhoti, ti-itherũ we wĩ mwene hinya.
Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wihokeku waku Ngai. Thank you. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire waigire ndũkandiga thĩna-inĩ o nginyagio mũthĩ no ũndũirie wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩitũ na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ũgere igũrũ rĩamo harĩa mũndũ arĩambararia moko make na igũrũ wĩhokeku waku nĩ twambararie moko maitũ na igũrũ na arĩa maikarĩte thĩ marũgame mũndũ wĩikarĩte thĩ arũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno. Ngai nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya. Ngai kĩgongona kĩa ma ndameta atorania, ndameta atorania tondũ nĩ matoranĩtie. Nĩ ũtũtoranĩirie mwaka ũyũ, nĩ ũtũtoranĩirie ihinda-inĩ iritũ. Ti itherũ aya nĩ atorania. Ndeta athuri aya atorania, ndeta atumia aya atorania, ndeta anake na airĩtu atorania, ndeta ciana cia ngenge atorania.
nĩ thengio nĩ gũtũranĩria kĩgongona gĩkĩ, nĩ thengio nĩ gũtũtũranĩria. We mwene ũhotani nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtũranĩria. Nĩ tuonete hinya na ũnene waku, kwĩ hĩndĩ kinyaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkaigua nginya tũngĩhitha ũthiũ wa andũ, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ waũrĩte thoni ici, nĩ ũtũhumbĩte ũhotani, nĩ ũtũhumbĩte kwendeka, nĩ ũtũhumbĩte thayũ, nĩ ũtũhumbĩte ũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, na nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kũrũgama na wĩra waku. Athuri aya ndũkanariganĩrwo nĩo, atumia aya ndũkanariganĩrwo nĩo, anake aya ndũkanariganĩrwo nĩo, airĩtu aya ndũkanariganĩrwo nĩo, ndũkanariganĩrwo nĩ ciana nyinyi, nĩ tondũ wa andũ aya kũrũgama na wĩra waku. Rĩrĩa mangĩkorwo me ruo-inĩ, magwĩte maigue Mwathani, magũkaĩre Ngai, tuĩka wa kũmamũkĩria makaya. Nĩ tondũ wa andũ aya kũrũgama na kĩgongona gĩkĩ Ngai, makũhoya mahe, maringaringa mũrango gwaku mahingũrĩre, mamathia kiugo gĩaku tũma makĩone. Nĩ tondũ wa andũ aya kũrũgama na wĩra waku, arĩa marĩ TV-inĩ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa othe marũgamĩte na ithuĩ na makarũgama na wĩra waku, tũma mone ũthiũ waku Ngai, tũma mone hinya wa mwene ũhotani, magũthaitha thaithĩka, magwĩta Ngai tuĩka wa kũmetĩka, makũhoya Ngai tuĩka wa kũmahe. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra ndungata ici Mwathani nĩ ikenetie ngoro yakwa, noguo makenetie meciria makwa na ngoro yakwa. Gĩkeno kĩu ndarekereria na kũrĩo, thayũ ũcio ndarekereria na kũrĩwe. Kwĩ hĩndĩ yakinyire makĩambĩrĩria kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa thayũ. Thayũ ũcio nĩ ndĩwonete, hinya ũcio nĩ ndĩwonete, nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria hinya waku igũrũ rĩao, ndaria thayũ igũrũ rĩao, ndaria thayũ igũrũ rĩao. Ndacokia thayũ ũcio na kũrĩ inyuĩ, ndamũgaĩra hinya wa wendo na gĩkeno, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, ona arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa TV, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, tondũ andũ aya nĩ mateng'erire ngĩteng'era, nĩ mahũmire ngĩhũma. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ macaire ngĩcaya, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, aya macaire ngĩcaya. Nĩ ngũririkana Agibeoni, rĩrĩa mahingĩrĩirie Aisiraeli, makĩaga kũmahe njĩra, makĩmathirĩkia, makĩmorota na makĩmokĩrĩra, ona makĩaga kũmahe maĩ ma kũnyua. Wathĩrĩirie mũthiro wa gĩkuũ, wathĩrĩirie kĩrumi kũrĩ Agibeoni. Nĩ ngũgũtĩĩa Ngai, aya matinanyararĩra rũgendo-inĩ, matinathirĩkĩria rũgendo-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ngũkenio nĩ ndungata yaku Musa, tondũ Isiraeli rĩgĩcaya nĩ acayaga, Isiraeli rĩanyotanyotaga hamwe nao, Isiraeli rĩahũtahũtaga hamwe nao. Magĩthiĩ magũrũ ndahaicaga ndigiri, athiaga magũrũ hamwe nao. Rũgendo rwaritũha rwa Isiraeli, Musa atwaranaga hamwe nao. Mathiĩ kwaga njĩra rũĩ-inĩ, magaga njĩra hamwe nao. Nĩ wega nĩ tondũ matiatiganire, ngwatanĩro ĩno ĩrotũũra. Rĩrĩa twaga njĩra tũkaga hamwe, rĩrĩa twathinĩkanio tũgathinĩkanio hamwe, rĩrĩa tuona njĩra tũkona hamwe, rĩrĩa tuona wega tũkona hamwe. Nĩkĩo twakwambararia twakwĩta mwene ũhotani, twagwĩta mwene ũhotani, twagwĩta mwene ũhotani. Mwaka ũyũ nĩ ũratũritũhĩire, no mwene ũhotani nĩ ũrahotanire. Nĩ tũranyotire, nĩ twahũtire, nĩ twahũmire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twambararia moko maitũ na igũrũ,
twakwira wamukira magongona maitu ma ngatho amukira magongona maitu ma ngatho amukira magongona maitu ma ngatho korwo no ukenio ni magongona maitu ma ngatho no undathimire kirindi giki kenio ni magongona ma ngatho Jehova undathimire athuri aya kenio ni magongona ma ngatho Ngai wakwa undathimire atumia aya kenio ni magongona ma ngatho undathimire anake na airĩtu na ciana nyinyi Jesu kigongona githeru ritwa rĩaku rĩrotũgĩra ritwa rĩaku rĩroneneha nĩtwakwambararia muno mwene ũhotani nĩtwakwambararia muno mwene hinya nĩtwagũtũgĩria muno tũtikũrĩtio kaga gũtũcokeria tũtikũhoete kaga gũtũhe tũtiringaringĩte mũrango kaga gũtũhingũrĩra nĩ ũiguĩte mathaithana maitũ Jehova ona rĩu no twetereire kuona ũrĩ ũngĩ ũharĩrĩirie gwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ aingĩ aitũ nĩ ũtumĩte nĩmĩ cia njukũ aingĩ aitũ nĩ ũtũhonoketie njukũ-inĩ aingĩ aitũ nĩ ũtũhonoketie mawaganu-inĩ aingĩ aitũ nĩ ũtũhonoketie njambanio-inĩ nĩ ũtũhonoketie igenyo-inĩ nĩkĩo twagwĩta mwene ũhotani twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe mwene ũhotani we nĩwe mwene ũhotani utumite tuhitũkane na ikuũ njĩra utumite tuhitũkane na mĩrimũ barabara nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ mwene ũhotani nĩ ũtũhotanĩire we Ngai kĩgongona kĩama na matua marĩa tũratua kuma rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na marĩa tũtũrĩte tũtuĩte nĩ makũregana na ũhoi wa mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro nago na aragũri tũtirĩ arĩa mathiaga kũgĩra ithitũ Ngai wakwa mwathani wakwa ranjarĩirie na mũgambo mũnene atĩ hoera itambaya ici cia atumia hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ itwarĩtwo mahoya-inĩ ndatheria itambaya iria irĩ mĩtwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatheria itambaya ici ciĩna atumia ndacitheria na thakame ya gatũrũme arĩa moimagarĩte nacio magathiĩ nyũmba-inĩ cia nyeki ndaharagania magongona mao ndaharagania mĩonere yao ya maundu ndaharagania mĩkĩre yao ya maundu kĩrĩa kĩrenda gũtururio kũrĩ atumia nĩ atumia wenzao gĩtigũturura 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 nĩ ndarega na atumia a kĩgongona gĩkĩ nĩ ndarega na airĩtu a kĩgongona gĩkĩ matikũinamĩrĩrithio mĩhianano matigũtwarwo kũrĩa athuri makĩgagĩrio na kũrĩa athuri matunyanagĩrwo nĩ ndarega na atumia aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndatheria itambaya ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩtambaya gĩothe gĩathĩkĩtwo Theophilus Church ndagĩtheria na thakame ya gatũrũme ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru gĩkĩingĩrio tũrungu bwĩ-inĩ tũnyũmba-inĩ tuogo na ũragũri ndacina tũnyũmba tũu ndacinago na aragũri tondũ nĩ ũthũire ũrogi na nĩ ũthũire arogi we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtikũhoithio mĩhianano tũtikũnyararithia wĩra waku we mwene ũhoti gũtirĩ kũndũ ũtakinyaga gũtirĩ kũndũ ũtaingĩraga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra waingĩrire kwa ndaimono no gĩtia Saitani bungũro ũguo ndũrĩ kũndũ ũtakinyaga nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ thengio nĩ tondũ wa kũguũria he andũ aya ũgĩ na ũmenyo maikare meiguĩte ti andũ othe mangĩnyuithania ti andũ othe mangĩrĩithania ti andũ othe mangĩikara metha-inĩ ĩmwe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩroambarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo kũrĩa kĩgongona kĩrenda kũnyitĩrwo mĩgwate itambaya-inĩ cia atumia gĩtikũnyitĩka gĩtikũnyitĩka gĩkĩ kĩgongona nĩ mwaki nĩ gĩgũcina na gĩtuange mothamaki mothe ma nduma nĩ gĩkũinainia mĩthingi ya ndaimono gũkũ mũhuro wa riũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai na we nĩwe mwene ũhoti we ũguũragia maũndũ marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ ona mangĩ mekagĩrwo mũthenya nyũmba-inĩ cia na thĩinĩ nĩ thengio nĩ tondũ ndũhithaga ndundu nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria
nĩ thengio na ũndũ wa kũnyenda, nĩ thengio na ũndũ wa kũnyenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndundu iria ciothe ithiĩtwo nĩ makanitha matiganĩte nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Atumia makanyitana 5-6 makarĩria kĩgongona gĩkĩ ũru. Ndakiria tũnua twanyu mũthiaga hitho-inĩ, ndamũkiria mũthenya barigici mũthiaga nduma-inĩ, ndamũkiria mũthenya barigici, ndamũkiria mũthenya barigici, na ndoha nĩmĩ cianyu, ndoha meciria manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkĩ kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ, kĩamũrĩirwo Ngai mũtũra muoyo, kĩamũrĩirwo Ngai ũtacenjagia. Nĩ kũrĩ mehĩtire na mĩciĩ itũ makiuga tondũ nĩ twarega monekanĩrwo mĩciĩ itũ nĩ gũthira. Mĩciĩ itũ ti gũthira yathirire, nĩ hĩndĩ yarũgamire, nĩ hĩndĩ yarũgamire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ciana citũ ti kũhuka ciahukire, nĩ hĩndĩ irũgamĩte, nĩ hĩndĩ anake aitũ marũgamĩte, nĩ hĩndĩ airĩtu aitũ marũgamĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũru wothe wathĩrĩirio thĩinĩ wa athuri na atumia kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndaũrutũrũra na ndinaũcokia kusimu, ndaũcokia kũrĩ ene guo, ndaũcokia kũrĩ ene guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaũcokia kũrĩ ene guo, ũgo wothe ndaũthatia na ndaũcokia kũrĩ ene guo. Ũhoi wa mĩhianano ndaũthatia na ndaũcokia kũrĩ ene guo. Inyuĩ mumagaraga, ndathatia magũrũ manyu, ndathatia moko manyu, ndathatia mĩkĩre yanyu ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoro yakwa uka na tawa waku ukewakie guku ti kwanyu, naguo hinya wothe wa guku thĩ ĩno ndũrĩ ũndũ gagwĩka we oka Jesu, tondũ Jesu arĩ mbere kwa Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega. Itu Saitani na hinya wake Jesu nĩahotete na gĩkuũ gĩake, ndũrĩ ona hinya ona nini,
niwe muoteku na muhuthu biũ tondũ Jesũ arĩ mbere yakwa Jesũ arĩ thutha wakwa Jesũ arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega ũkĩraga tene mbere ya andũ othe ũhoe wĩtie hinya mahinda mothe tondũ wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo oya indo cia mbara na ndũkahotwo tondũ Jesũ arĩ mbere Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega mũtongoria waku nĩ Jesũ Kristo nacio indo cia mbara nĩ kiugo gĩake ĩno nĩ gathira ona matu-inĩ no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira tondũ Jesũ arĩ mbere twa Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega mũtongoria waku nĩ Jesũ Kristo nacio indo cia mbara nĩ kiugo gĩake ĩno nĩ gathira ona matu-inĩ no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira tondũ Jesũ arĩ mbere yakwa Jesũ arĩ thutha wakwa Jesũ arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega wona wahotana mbara cia thĩ ĩno Jesũ nĩagakũhe thũmbĩ ya ũnene gatũrũra matu-inĩ hamwe na araika na arĩa manahotana mbara cia thĩ ĩno tondũ Jesũ arĩ mbere yakwa Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega ngara yakwa ũka na tawa waku ũkewakie gũkũ gũgũthiĩ kwanyu naguo hinya wothe wa gũkũ thĩ ĩno ndũrĩ ũndũ wa gwĩka we oka Jesũ tondũ Jesũ arĩ mbere Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega ndũitũ Saitanio na hinya wake Jesũ nĩahotete na gĩkuũ gĩake ndũrĩ ona hinya ona nini niwe muoteku na mũhũthũ biũ tondũ Jesũ arĩ mbere yakwa Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega ũkĩraga tene mbere ya andũ othe ũhoe wĩtie hinya mahinda mothe tondũ wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo oya indo cia mbara na ndũkahotwo tondũ Jesũ arĩ mbere Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega mũtongoria waku nĩ Jesũ Kristo nacio indo cia mbara nĩ kiugo gĩake ĩno nĩ gathira ona matu-inĩ no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira tondũ Jesũ arĩ mbere yakwa Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega wona wahotana mbara cia thĩ ĩno Jesũ nĩagakũhe thũmbĩ ya ũnene gatũra matu-inĩ hamwe na araika na arĩa manahotana mbara cia thĩ ĩno tondũ Jesũ arĩ mbere yakwa Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega ndũitũ Saitanio na hinya wake Jesũ nĩahotete na gĩkuũ gĩake ndũrĩ ona hinya ona nini
niwe muhoteku na muthuviu tondu Jesu ari mbere yakwa Jesu ari thutha Jesu ari mwena-ini mũrĩithi mwega thũ itũ Saitanio na hinya wake Jesu nĩ ahotete na gĩkuũ gĩake ndũrĩ ona hinya ona nini niwe muhoteku na mũhũthũ biũ tondũ Jesu arĩ mbere yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega Jesu arĩ mbere yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega oi Jesu arĩ mbere yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega na ithuĩ Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega tuge Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega nawe ũkĩraga tene mbere ya andũ othe wohe wĩtie hinya mahinda mothe tondũ wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo oya indo cia mbara na ndũkahotwo tondũ Jesu arĩ mbere yakwa Jesu arĩ thutha yakwa Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega tuge Jesu arĩ mbere yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega na ithuĩ Jesu arĩ mbere witũ Jesu arĩ thutha witũ Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega nawe mũtongoria waku nĩ Jesu Kristo nacio indo cia mbara nĩ kiugo gĩake ĩno nĩ gathira ona matu-inĩ no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira tuge Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega nawe wona wahotana mbara cia thĩno Jesu nĩ agakũhe thũthĩ nene gatũra matu-inĩ hamwe na araika arĩa manahotana mbara cia thĩno na ithuĩ Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega woi mũtongoria waku nĩ Jesu Kristo nacio indo cia mbara nĩ kiugo gĩake ĩno nĩ gathira ona matu-inĩ no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira tondũ Jesu arĩ mbere yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega nayo thũ itũ Saitanio na hinya wake Jesu nĩ ahotete na gĩkuũ gĩake ndũrĩ ona hinya ona nini niwe muhoteku na mũhũthũ biũ tondũ Jesu arĩ mbere yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega tuge Jesu arĩ mbere yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega tũine Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega na tũine Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega woi ũkĩraga tene mbere ya andũ othe wohe wĩtie hinya mahinda mothe tondũ wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo
oya indo cia mbara na ndũkahotwo tondũ Jesũ arĩ mbere yakwa, Jesũ arĩ thutha wakwa, Jesũ arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. Na tũine Jesũ arĩ mbere yakwa, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. Na tuge Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. Ithu itũ Saitanio na hinya wake, Jesũ nĩahotete na gĩkuũ gĩake. Ndũrĩ ona hinya ona hanini, nĩwe mũhoteku na mũhũthũ biũ. Tũine Jesũ arĩ mbere yakwa, Jesũ arĩ thutha wakwa, Jesũ arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũguo, na ndũkarĩkĩre mbahaca ũkũrĩreha kĩgongona-inĩ. Tũrorete o gũthiĩ na mbere na ũhoro wa mwaka wa 2026, na nĩ njũĩ Ngai nĩ aratũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo igongona rĩaku rĩa ngatho ũrehe o haha na ndũgekĩre mbahaca. No tũthiĩte wega nĩ ũndũ wa 2026, na twĩgire nĩ mwaka wa kĩ? Na atĩ ũngĩ mũtikariganĩrwo nĩ kũhanda to no mũkũgetha. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre kũigua mũgambo, ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndaya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Thayũ thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndaya ngoro-inĩ, no rĩũkio. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yanyu na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio wanyu ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, thayũ thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Thayũ thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Mwathani ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Thayũ thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Warĩ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa, tondũ Jesũ aroiganio nĩ ciĩko ciaku, akoiga ndũrĩ mũyũ na ndũrĩ mũhoro. Nĩ kaba ũyũe kana ũhore. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke.
ũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ noriũkio waku ũkiuga atĩa tondũ nĩcwaro iganio ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro nĩkaba ũhiũhe kana ũhore thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ noriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ noriũkio waku ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ noriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ noriũkio waku. Kei tũikare thĩ. Mũrĩega mũrĩega rĩngĩ mwĩna thayũ kamwaki maka. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na mũigue mũrĩende. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa Sunday nĩtũgakorwo na gĩathĩ gĩa kĩgongona na ciana citũ ciothe tũnyitanĩre nacio, arĩa magimarĩte, arĩa me kũraihu na arĩa me gũkuhĩ. Ũguo nĩtũgakorwo na gĩathĩ kĩa mwanya na tũgakĩrĩa thaa 4. Mwathani arogocwo. Ndĩigua wĩra mũthiaga thaa 9 cia ũtukũ na mũticeragĩrwo, na kũngĩona ti kũroka angĩ mathiaga kũrara wĩra-inĩ to me wĩra ũtu. Ũguo rũcinĩ rũgũkoraga kũ? Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ wega kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani na mwaka ũcio nĩ mũrĩte na hahũ, ona mwarĩa rĩngĩ ikaga gũkinya nda, mwaka ũrĩa ũngĩ nĩ wa gũkindĩria na kũgetha, na indo iria citũ ciũrĩte icoke moko-inĩ maitũ, na tũngĩrĩa mũgate wa ngwatanĩro. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ũguo Sunday Ngai atũteithia o twetereire mũthenya wa mweri 5 wa Manly Players, ithuĩ tũrĩrĩaga mbere. Bwana asifiwe sana. Ũke na ciana ciaku tondũ rĩu thukuru nĩ hinge. Bwana asifiwe sana. Tũgĩe na gĩathĩ kĩa Mwathani gĩa kwĩra tu Ngai nĩ thengiũ, gĩa kwĩra tu Ngai nĩ wagĩrĩ. Nĩ tũranyitanĩra gĩa kwĩra tu Ngai nĩ wĩkĩte atĩa, nĩ wagĩrĩire, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩathĩ nĩ kĩega tondũ kĩonanagia ũrũmwe na nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Ũguo tũgakĩrĩa thaa 4. Magongona tiga nĩ ithuĩ tũrigagwo, nĩ marĩ mũrutĩre wamo. Igongona nĩ rĩrĩ mũrutĩre warĩo. He hĩndĩ ĩmwe na nĩ njũĩ mũtumia ũcio mĩtambo-inĩ 2 kana 3, mami wa wakĩrwara arĩ bũrũri wa Amerika, na agĩtuĩka nĩ egwĩkwo operation ya mũtwe,
na by then arĩ na mĩaka 71 hĩndĩ ĩyo tũtiirigĩte gũkũ ona gũtiahanaga kĩrĩa kwarĩ o nyeki we no gwakĩrĩ o kanitha akĩnjĩra nĩ aramaka nĩ mamu wao ndakae gũkua na he sister yake yarogaga nyina akue tondũ nĩwe wandĩkithĩtie indo iria nyingĩ na ikaraga Tanzania anga Tanzania ti kwega nĩ arutĩte tũmaũndũ tũingĩ mũno na kũu ngĩra mũtumia ũcio biũ gĩkuũ kĩa mamu wanyu nĩ kĩrekererie no twĩna hinya wa kũgarũra na tiku ciothe igarũrĩkaga. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩagarũrĩka gĩkoragwo kĩrĩ na ũrutani wa Ngai na kĩrĩa kĩahinga gĩkoragwo kĩrĩ na ũrutani wa Ngai. Ngĩmwĩra tũtũngane gũkũ thinasara cia rũcinĩ na mami wao nĩ ndirikanaga mathaa-inĩ ma Kenya aingĩraga thibitarĩ thaa 3 cia gũkũ rĩu ngĩmwĩra tũtũngane rũcinĩ rũu atanaingĩra operation na nĩ ekire ũguo na atigĩtie thikũ 2 aheo mwana ona ndamakaga tũkĩrĩkia igongona tondũ nĩ arũgamire mũno ĩ ndikaigue ndetwo na kũu thĩinĩ rĩu nĩ ndateng'ateng'eragia ihinda rĩu githĩ mũtikĩ ũrĩa rĩkoragwo rĩhana nĩ anjĩraga ndĩrathiĩ ũmũthĩ kana rũciũ no ona rĩu twĩ haha bishop kĩgongoni na wĩharĩrie we no ndagĩka o yothe no Ngai ndakĩrekire ũndũ ũcio ngĩwone nĩ agĩthire thibitarĩ o wega. Mamu wao akĩingĩra operation thaa icio 3 cia Kenya ndagĩtarĩ ũrĩa wamwĩkaga operation ya mũtwe akĩrega akiuga mũtumia ũyũ nĩ mũkũrũ mũno kũmwĩka operation ya mũtwe nĩ kũmũnina ndakĩona akorwo nĩ egũkua akue na mũrimũ ũrĩkũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Family ĩyo nĩ turagia ũira wa Ngai wa kĩgongona gĩkĩ akiuga hihi ona nĩ athiĩ ahũrwo mbica hĩndĩ ĩngĩ tũmũcenjerie nginya ndawa anyue ndawa nginya mahinda make ma mũthia no athiĩ gwĩkwo operation kũgerera igongona rĩrĩa rĩarutirwo mathaa marĩa magĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa wahũndũrire gĩkuũ kana mũthiro kũgerera igongona rĩrĩa Daudi arutire akĩrũgamia gĩkuũ ona mũthĩ mũtumia ũcio muoyo. Bwana asifiwe sana. Na tũtirahĩkĩka nĩ tũrenda ikarange mwathani arogocwo. Kũrĩ mũtumia ũngĩ na nĩ okĩte gũkũ bũrũri wa Jeremani aikarĩte mĩaka 6 ategwĩkĩra iratũ thaka ta icio cianyu. Haha mbere athuri makona kompea iratũ Njũgũna Mũhunjia Kariũki na macitabũrũkagia na nĩ thaka ciothe. Ngai amũrathime. Turona kĩndũ kĩruo ta gũkorwo na kĩratũ kĩa goro no ndũngĩkĩra nĩ tondũ wa mwĩrĩ gũkorwo wĩna gakuo ka goro kega no ndũngĩkĩra nĩ tondũ wa mwĩrĩ. Inyuĩ iratũ cianyu na nguo cianyu nĩ iria mwagagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tukiruta igongona ihinda rĩrĩa na mathaa marĩa magĩrĩire tondu nĩ twagaga kũrutwo na tũkaga gũkũrana rĩrĩa kwĩna the full presence of God. Mathaa marĩa magĩrĩire kũiyũrĩte ũtugi na wega wa Ngai na mathaa macio ma mũthenya mahingagwo kuma thaa 4 macio mangĩ nĩ makome mĩhang'o-inĩ yao tũkĩruta igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ahũrĩire ciana ciake thimũ amwe me USA arĩa angĩ me Russia akĩmera nĩ niĩ ndĩrerugĩra ũmũthĩ oimĩte gĩtanda-inĩ. Bwana asifiwe sana.
niĩ njũĩ Ngai ũhonanagia na ti kwĩyugithia. Tirabatara gũgũtrain ũrĩa ũkũiga iniũrũ atĩ uge nĩ rĩrũngiru. Ĩyo mĩtugo tũtingĩruta, tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo igongona rĩrĩa tũrorete kũgĩa narĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ wa mbara iria tũgereire thĩinĩ wacio na ingĩ iraritũhio no amwe anyu, mũtikamake. Nĩ tũkũgĩa na gĩathĩ kĩa ngwatanĩro na kĩrorerwo mathaa. Twetereire ũhotani mwaka wa 2026. Njetereire mũrĩkie manyũmba manyu, njetereire mũrĩkie kũrĩha mĩgũnda yanyu, njetereire mũgĩe na ngari cianyu na maũndũ manene mekĩke. Bwana asifiwe sana. To kũhunjia tu, rĩu nĩ ndĩrabatara Ngai eke gĩko igũrũ rĩa andũ arĩa mananyitĩrĩra wĩra ũyũ, igũrũ rĩa andũ arĩa managa kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri wa nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo rĩ, ũgakinya tene. Atĩ ũgeka atĩa? Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua. Ũgakinya kĩ? Ũgakinya tene. Tondũ gĩathĩ gĩkarĩo thaa cigana? Ũreciria gĩakorwo kĩharĩrĩirie thaa cigana? Na nĩ ndamũhe time ya kwĩbanga na kwĩharĩrĩria, tondũ gĩathĩ gĩa gũthitũkĩra andũ nĩ kĩharaganagia. No, na nĩ maandĩko, no gĩathĩ kĩharĩrĩirio meciria-inĩ gĩgatabarĩrwo wega nĩ kĩnyitithanagia. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone makanitha ta ma ndini nĩ makoragwo makĩmenya mũthenya mũna nĩ mũthenya wa gĩathĩ, mũthenya mũna nĩ mũthenya wa gĩathĩ. Na harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, Ngai nĩ akoragwo thĩinĩ wa magongona-inĩ mothe maitũ. Ngai nĩ akoragwo etereire nginya ona ũrĩa igongona rĩkũrutwo rĩmũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega. Ũguo ũikare wĩiguĩte na ũikare wĩmenyete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo Sunday nĩ njũĩ nĩ ũgagĩkinya tene. Nĩ twaiguanĩra, nĩ twanyitanĩra. Githĩ mweri 5 to mũrakĩririkana, onakorwo promo nĩ cereirwo gũthondekwo, no ĩgũthondekwo na maũndũ mothe no megũka wega. Ndĩ thĩinĩ wa Mariko 11 thĩinĩ wa Mariko 11 11:56 na Mariko 11 ĩriganĩtie na Mariko 12. Ũguo ndũgatinde ũgĩetha. Nĩ mwakinya? Nĩ twakinya hau? Mariko 11 ĩriganĩtie na Mariko cigana? Ũguo ndũgũtinda ũgĩetha. Githĩ tũtiakwĩrĩra harĩa ĩrĩ? Ĩni. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na makuhĩhĩria Jerusalem makinya Bethifage na Bethania kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ rĩ, agĩtũma arutwo ake erĩ, akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũtonye mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo. O mwatonya kuo nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri ĩnjohe. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ mũkuona. Kiugo gitũ nĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maingĩraga na mũrango ũrĩa
no mationaga kiria mabatarite kana kiria matumitwo mathie mako nituratwarana tarora mundu ucio muriganitio mwire uingirire na murango uria uke woneki aya matumwo ni mwathani merirwo ni mekua na twaingira thiini wa Ezekieli 12 yugaga muru wa mundu uturanitie na andu akiruka kiremu andu mena maitho ma kuona Bwana asifiwe sana. Atumwo aya a mwathani makirwo ni mekuona uguo undu uria Jesu ekire wa mbere ni kuhingura andu aya maitho nigetha mone kiria mathitwo nie ndiui we wathitwo woneki angikorwo nduri urona ndiui kigongona-ini wathitwo woneki angikorwo nduri ndiui utumitwo woneki na ndiui niki kingi wirigireire gikike kinene wone umenye kwina uhoti na hinya wa Ngai nigutumwo utumitwo ni mwathani niguthurwo uthuritwo ni Jesu Kristo na ni agutumite kigongona-ini uke wone hinya wake no nduri urawona tiga kuingira kigongona-ini ta mutugo tiga kuingira utungata-ini ta mutugo menya wiritwo uke wone ni kuri monete wega ni kuri monete irathimo nyingi na ni kuri monete uhonio na maundu mangi maingi no we nduri urona ningihoya Ngai uria njitikitie na Ngai uria twitikitie akuhingure maitho maku wone utugi wa Ngai akuhingure maitho maku wone unene wa Ngai aya ari matumirwo makirwo mathie mone njau ya ndigiri na niyo monire utumitwo we uke woneki thiini wa nyumba-ini ya Ngai kiria kingituma wone mundu ucio ungi umunyarariri uguo niguo tumitwo uke wike uguo niguo wathitwo uke wone uguo niguo wiritwo ni mwathani Jesu Ngai uria twitikitie utumitwo uke woneki maitho maku mangihinguka mone ugima wa mwiri uria urekereirio kigongona-ini kia Ngai ndungirwara no tondu marona indo ingi tofauti nikio gutura ugaga ui mugongo ui maguru ui maitho tondu urona indo ingi tofauti Ngai ni akuhingure maitho na areke wone kiugo giake kiria gi thiini wa kigongona-ini giake no coke wone utonga munene uria Ngai arekereirie wa andu ake Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku nowe urona maundu mangi tofauti urona maundu mangi matiganite urona maundu mangi maria utathitwo uke wike atia nituratwarana Jesu akimera wona mwatonya kuo uguo ona guku ndigiri ciari kwari ukigongona kia Ngai
kwari ona hinya wa Ngai na nikio Jesu erekeirie arutwo kuo akimera thiĩ muingire kuo na nĩ mũkuona. Bwana asifiwe sana. Na mutigathiĩ kuona ng'ombe, ti ng'ombe ndamũtũma mũgeke atia. Mutigathiĩ kuona ngũkũ cia broiler kana cia nicio citagwo cia grade, ticio ndamũtũma mũthiĩ mũgeke atia. Tondũ andũ aingĩ matũmwo mathiĩ makone mangĩambirie gũthiĩ kwĩrorera ũrĩithi wa mũciĩ ũcio. He ũguo kinya nĩ mũrĩithagia ngamĩra, no ũtũmirwo kĩ? Ũtũmirwo kĩ? Tero ũcio mũriganĩtie tiga kuona indo ingĩ tofauti, ticio itũmĩte ũkorwo wĩ hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Matũmwo thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũcio mationire ngũkũ cia kienyeji, makĩambĩrĩria kuga hei kaĩ gũkũ nĩ kwega, gũkũ na mũndũ no arugĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ mahoyaga na njĩra ya thimo, gũkũ mũndũ na no arugĩrwo matu, ona no ũigua kĩũria mũtumia mwene mũciĩ, mũrĩaga matumbĩ ma kienyeji, macamaga atĩa? Na hĩndĩ nĩ kũhoya areka atĩa? Bwana asifiwe sana. Na ngũkũ cia kienyeji ciĩ cama, tero ũcio mũriganĩte tiga kanua, tigana na ngũkũ ciene cia kienye, ũtũmĩtwo ũthiĩ wone njaũ ya ndigiri. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga twage kũrathimwo nyũmba-inĩ ya Ngai, to tuonaga maũndũ mangĩ matiganĩte, tuonaga maũndũ mangĩ tofauti, no timo tũtũmirwo tũthiĩ tũkone. Ngai toro tũteithia. Nĩ kũrĩ angĩ mekũingĩra kuo mambĩrĩrie kũrora mũtumia mwene mũciĩ humbĩte atĩa. Ndakwĩra gĩtenge gĩkĩ nĩ gĩthaka nĩ kĩa itarĩ we, ndũnatũmwo karora itenge ũrĩa ciĩhumbe. Nĩ mũgũkĩra kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya angĩ maroraga marithu marĩa atumia mehotorete. Kaĩ maya makĩrĩ mega nĩ ma Rivertex. Ũthire kũhutia marithu mene na timo ũtũmirwo thiĩ. Bwana asifiwe sana. Tawe nyite mũtwe haha uga na nĩ ngũgĩa mũtwe. Kĩrĩa ndatũmwo ngone nĩkĩo ndĩthiaga gwĩka atĩa. Hallelujah. Ngai arogũteithia na kũhotanĩre kĩrĩa wathwo wone nĩ kiugo kĩa Ngai ũkona kĩo. Bwana asifiwe sana. Angĩ matũmirwo mathiĩ makone njaũ ya ndigiri, mathire kwĩ ng'ombe cia ngirĩndi. Aririkana gwake aranyua gaturungi akambĩria kũheana ũhoro wa iria, na iria gũkũ raithi ti irio thirwo ũtũmirwo kahonje ũhoro warĩo, ũtũmirwo thiĩ ũkone. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Mwathani, tũrĩ o hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ makaga mũno nĩ andũ arĩa manahenanĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ twanahenio. Mũndũ agoka koiga niĩ ndĩrathikĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ redio-inĩ, Ngai arandũma aranjĩra njũke nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya Jesu akagĩra kanitha. Ona angĩ ndigagũka Jesu agĩrire kanitha na ndimenye, akorwo nĩ okire na ndio, kana akorwo nĩ manyitanire na mũthuri ũrĩa woigĩte Jesu aroka mweri wa kana na mweri 2, akorwo nĩ mathire na tũtio. Mũthuri wĩho mũrata wakwa. Bwana asifiwe sana. Ona no mũrata waku tondũ wakĩiguĩrĩire kũ? Githĩ nawe to waiguire? Bwana asifiwe sana. Eheria roho wa maheni thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ ndũtũmĩtwo ũkarie ndeto cia maheni kĩgongona, ũtũmĩtwo ũthiĩ ũkone Mwathani na ti mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Jesu akĩmera o mwatonya kuo nĩ mũkuo. We watonya gũkũ wonire kĩ? Watonya gũkũ wonire u? Bwana asifiwe sana.
mwathani arogocwo ngai arotuteithia arabu kanitha-inĩ kũngenagia andũ mamenanaga ta marĩa nyina ũmwe na mũndũ arainũkagwa we atũmirwo ũke wone na muonere waku. Bwana asifiwe sana. Tigana na ndeto cio ciũngĩ niĩ na ndimwaragĩria ndĩmũhĩtũkanagia ũguo tũhĩtũkanaga nake ta Volkswagen na Range Rover na ciothe nĩ personal car no kamwe nĩ gakuhĩ na ĩngĩ nĩ nda we ti ũcio gũtũmĩtwo ũke wone ti ũcio kwarĩirio ũtonye kuo ũthiĩ wone ũkwĩrĩtwo ũke wone mwathani na wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte ũrutwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Makĩrwo mwatonya kuo nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri njohe maratarĩrio nginya ũrĩa njaũ ya ndigiri ĩhana na nginya harĩa yohetwo. Bwana asifiwe sana. Na njaũ ĩno rĩ nĩ thingi ĩtarĩ yahaicwo nĩ mũndũ mũmĩohore mũrehe ona ndĩrĩ yakuithio mũrigo nĩ mũndũ ndĩrĩ yakuithio nginya tũmaĩ twa kũnyua. Ũguo njaũ ĩno ya ndigiri ndĩrĩ ĩraikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ niĩ nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ wa mbere kũmĩikarĩra tondũ Jesu ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na kĩ. Bwana asifiwe sana. Taririkana ũhoro wa mũndũ wahonirio akĩingĩra thĩinĩ wa kanitha andũ makĩambia kũrania atĩrĩrĩ githĩ mũndũ ũyũ ti ũrĩa ũkoragwo kĩonje akĩhoya thendi na nĩ ũĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngiraga ngeciria ũhoro wa kĩonje kĩu andũ nĩ manogete nĩ gũkĩhe nĩ andũ nĩ mamenyagĩra wonja wa mũndũ nĩ manogete nĩ gwĩka atĩa. Ũguo mũthenya ũcio tũgũkorwo ndonete kĩndũ no ihinda rĩa mũrũ wa Ngai kũingĩra thunagogi wonje ũgĩthira na nĩ njũĩ thĩinĩ wa kanitha kũrĩ merire Ngai ona kaba ingĩ kũmũhete ma ndatamaka nĩ ngũigua gathamirĩra njĩra ndĩmũhe ndige ndĩmũhe kana tiguo ona kũrĩ marĩirio na no ngwarĩirio he mũndũ ũcio kĩndũ Ngai arotũteithia. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ na mũngĩũrio nĩ mũndũ mũgwĩka ũguo nĩkĩ muge atĩrĩ nĩ mwathani ũbatairio nĩyo na nĩ ekũmĩcokia gũkũ Bwana asifiwe sana. Tarekei tuganĩre hamwe nĩ ekũmĩcokia gũkũ. Haleluya. Tondũ Jesu witũ ndarĩ ho gũkorwo agĩkua hinya waku gũkorwo agĩkua ũtonga waku kĩrĩa ekaga nĩ kuongerera awongagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkũririkania. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno wonete na makariganĩra. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno wonete na nĩ ũtũraga ũmaririkanaga no nĩ ngwenda kuma mũthenya wa ũmũthĩ wone maũndũ mategũthira. Maitho maku mahonoke biũ na mambĩrĩrie kuona maũndũ mategwĩka atĩa mategũthira na maũndũ mategũthira wamona nĩ marĩcokaga moko-inĩ maku. Ngai nĩ arĩrekagĩrĩria. Ngai nĩ ndonire he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai no niĩ nĩndĩrũgarũraga hanini na tondũ no mũndũ warũtungĩte rĩ rwĩmbo rũtirĩ thĩna. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo sapotaga karaini gaka kangĩ ndakuoya ũndathime
riu ndigũcoka kũigua ona ni kuona nĩ ndĩkaga atĩa na riu hatukaina tuoete guoko kuorio na igũrũ ona niĩ ũndathime ona ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma ona niĩ ũndathime ona ndeithagia roho mũtheru ndigane na waganu nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ ona niĩ ũndathime ona niĩ Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku ona niĩ ũndathime ona niĩ ndeithagia roho mũtheru ndigane na waganu na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma ona niĩ ũndathime ona niĩ kinyiai hau rĩu ti kũigua tũrĩiguaga ona ithuĩ nĩ tuonete Mwathani onawe nĩ wonete nĩngwenda wambĩrĩrie kuona Mwathani kuma mũthenya wa ũmũthĩ na ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ũrĩa wonire aya matũmwo merwo nĩ mekuona haleluya macokire magĩkora makĩndũ marĩtwo njĩra-inĩ atumia marĩte itambaya Bwana asifiwe sana mũthenya wa gũkũngũiya mũnene wa nene ũkinyĩte Ngai arondeithia na gũteithie kĩrĩa nguona kuma mũthenya wa ũmũthĩ gĩtikanariganĩre hinya ũrĩa wa Ngai nguona kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndũkanariganĩre na ngagĩa na rwĩmbo ona niĩ rĩ no njetereire kũrathi rĩu ti kũigua ndĩrĩiguaga andũ aingĩ nĩ arathi ti kuona tũrĩonaga igongona iria ingĩ nĩ ndathime ona gũkũ nĩ kũrathime Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha atĩ mwatonya kuo nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri ũguo matonya thĩinĩ wa mũciĩ wa mũthuri ũcio indo iria ingĩ ciothe ciarĩ kuo matiacionire tondũ Mwathani Jesũ ndabatairio nĩcio abatarĩtio nĩ njaũ we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũbatarĩte nĩkĩo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ndĩreciragia ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai ngeciria ũhoro wa rĩrĩa mwathomaga hĩndĩ yanyu alafu tuonaga mwonaga mwarega gwĩka homework tarĩ mwarimũ mũreka atĩa rĩu gĩthũngũ kĩaragio wĩrore na weragwo nĩ mũciari tiwe ũrathomera ũkaga gwĩka atĩa andũ a Ngai Mwathani arogocwo mwarimũ akwĩraga niĩ ti nĩ ũreka atĩa ũkarigwo aroiga atĩa na homework nĩ yake Bwana asifiwe sana mũciari wainũka mũciĩ agakwĩra niĩ ti nĩ ũreka atĩa ũkarigwo angĩkorwo tiwe ndĩragĩthomera rĩ na nĩ ũrarĩha school fees nĩ yake ni njũĩ nĩwe ndĩrathomera ngũke tondũ worimũ ũrĩa warĩho mahinda-inĩ macio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũroka ũkenie mũtungatĩri ũroka wĩonere hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku ũroka wĩonere maũndũ marĩa ũbatarĩte ũguo ũroka nĩ tondũ wa bata waku no ũbatarĩte kuohorwo githĩ tiwe no ũbatarĩte kũhonio githĩ tiwe Mwathani arogocwo no ũbatarĩte kũrathimirwo biacara githĩ tiwe nĩ tũranyitanĩra Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia mũno ũguo watonya kuo wĩonere maũndũ marĩa wathĩtwo wĩonere na wone maũndũ marĩa me maku
no tige kuonera mundu ucio ungi tondu njau ya ndigiri yonirwo ni maitho maria Jesu amurite mathie mamione. Njau ya ndigiri yonirwo ni andu aria mathirwo makirwo thie ikuo na ni mukuona. Na kwanja magiatho makirwo ona mugiurio ni mundu mugwika uguo niki mukuoya ndigiri niki mutahoete rutha. Ni hari ungi wi iguru ria mwene ndigiri na mwene ndigiri ni amenyaga ni hari ungi wi iguru riake. Mugucokia oicokia ihoreru mwathani ni abatairio na wona twathie twarikia nayo ri ni tukumico. Bwana asifiwe sana. Ati na mungiurio ni mundu mugwika uguo niki muge atiri ni mwathani ubatairio niyo na ni ekumicokia ona rua. Wona arikia wira wayo ri ni egwika atia? Wona arikia wira wayo ni egwika atia? Ni kuri ndigiri yaku ihuthikite kigongona-ini giki ndirenda gwitikia kuma muthenya wa Sunday Ngai ni ekumicokia. Mundu uria kunyita anyite kiria giaku kihuthiritwo ni hinya wa kigongona Ngai ni egugicokia. Na ndegucokia uguo moko matheri, ndegucokia uguo kiria uria waneanire egucokia kina hinya muingi. Bwana asifiwe sana. Ni turanyitanira ati wona mwathani arikia nayo ni abatairio niyo ni ekumico na ni ekumicokia ona rua. Ri mwathani ti kuigua turiguaga ingi mekurathimwo ni turenda ucokie ndigiri citu ona rua tondu ithuĩ ni tuhande ni turenda tucokerie ndigiri itu ona. Bwana asifiwe sana. Na ni mwathani uroiga aya ti anabii na ti atumwo ni gutumwo matumirwo ati ni ekumicokia ona rua. Ni ndiraiguaga thina ngihoera 50 yaku tondu ni ndigiri ni njau ya ndigiri yaya gukorwo ni njau ya mbeca no mbegu uria yahandirwo tiguo icokaga. Bwana asifiwe sana. Uguo njau iyo igicoka icoke maita igana. Indi turanyitanira. Bwana asifiwe sana. Mwathani ni egucokia kiria ahuthirite giaku tondu Ngai ni Ngai. Ngai ni egucokia hinya uria ahuthirite wako tondu wira ni wa. Bwana asifiwe sana. Njau yaku ya igana rimwe Ngai ni egucokia. Njau yaku ya ngiri Ngai ni egwika atia? Ni egucokia. Na muthenya wa Sunday ta kigongona niguo ndirenda tukona igongona riu. Ngai ni uhuthirite ndigiri citu mwaka uyu na ni uyu ni mandiko uguo abatie ni acokie na rua na Ngai witu ni aiguaga na hatire kuohera githe ndwiga ni ugucokia. Haleluya. Rekei ndimurute gwitikia na hinya. Githe ndwiga ni ugucokia. Githe Ngai ndoiga ni egucokia. Bwana asifiwe sana. Na rua na akiuga ndiraikara kana ndoiga ni gucererwo. Bwana asifiwe sana. Nikio turabatara kugia na igongona ta kigongona twire Ngai nginya ona maithori maitu maria turireire kigongona-ini giki na kwihinga kuria na kunyua wekerea na rua na ithuĩ turahuthira kiugo kia Ngai. No compromise. Ni Ngai witu watwirira na turathoma kiugo iki na Gikuyu uguo mundu wothe ni areka atia? Ona iguru ni riiguaga Gikuyu uguo iguru ni riraigua kiria tubatare. Ithuĩ ni gucokerio njau citu cia ndigiri na kiria gitu kiurite. Haleluya. Twi hamwe kamuraigua ta mungiura kanitha. Bwana asifiwe sana. Giki kiugo kina hinya na Ngai agiconfirm. Bwana asifiwe sana.
ati na mungiurio ni mundu mugwika uguo niki ungiurio ni mundu riu urutaga taithi yake mwathani ni abatairio ni mwathani ni abatairio ni taithi iriku mwathani ni abatairio ni maciaro ma mbere mariku Bwana asifiwe sana mwathani ni abatairio ni sadaka iyo haleluya na tondu uraigua abataritio niyo uira wa ma Sunday thainya igongona rigithira ngai akorwo igiriria indo citu metha-ini riku haleluya tondu ni ngai munene twitike digiri icoke tukionagira indo citu icoke tukionagira kiria kihurunjukite gicoke tukionagira tondu mwathani ni abatairio ni ithuĩ haleluya hinya waku uria uitangite ndukone ta ũrĩire thĩ ni kuhanda tareke ngwĩre ũndũ andũ aingĩ matihothaga ithandũkũ-inĩ rĩrũ tondũ mena mbeca mahothaga tondũ mena wendo ti mbeca ikoragwo haha niwe onawe ti mbeca ũrehaga ha ĩndĩ tũranyitanĩra nĩ wendo wendo ũcio ngai witũ nĩ tũkwenda ũtũcokerie na tũtikwenda wĩ nuthu ngai ndarĩhaga manuthu ngai ndarĩhaga na installment haleluya we waya gũkorwo ũhothete mana installment mana ũgũcokeria ci ciothe ngai witũ nĩ ngai atĩ mwathani nĩ abatairio nĩyo no ona arĩkia nĩ ekũmĩcokia ona Bwana asifiwe sana wĩra ũrĩa wothe ũrutĩte gũtirĩ wĩra ũrutĩte wa tũhũ kũrara mũtarĩ toro ti gwa tũhũ mwathani nĩ aracokia kĩndũ tondũ nĩ ngai Bwana asifiwe sana atĩ na makuhĩrĩria Jerusalemu makinya Bethifage na Bethania kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ-rĩ agĩtũma arutwo ake erĩ tero ũcio mũriganĩtie Jerusalemu Bethifage na Bethania na kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa mĩtamaiyũ nĩ makinya mana ma wĩtĩkio nĩ makinya mana ma wĩtĩ macio nĩmo tũgũkinya Bwana asifiwe sana tũgũkinya makinya ma wĩtĩkio na tũtikũrĩra rĩngĩ tũtigũthĩnĩka rĩngĩ biacara citũ itikũhuna rĩngĩ indo citũ itigũtunyanwo rĩngĩ na iria itunyanĩtwo icoke moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na inyuĩ mwĩtĩkĩre gwĩka atĩa gwathĩka mwerwo mũtonye mũciĩ mwerwo mũtonye kĩgongona-inĩ na ndũgathi kuona maũndũ mangĩ wone kĩrĩa ũtũmirwo ũthiĩ wo akorwo nĩ njaũ ya ndigiri ũthiĩ wone njaũ ya ndigiri haleluya nĩ tũranyitanĩra ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ekũmĩcokia gũkũ o narua ta moko maku nĩ marathime he kĩndũ megũcokerio nĩ ngai he kĩndũ kwamũkĩra kuma hinya-inĩ wa ngai tondũ gũkũ nĩ kwa ngai witũ gũkũ tũrĩ nĩ kwa Jesũ mũnene mwathani arogocwo nĩ tũratwara na andũ a ngai nĩ tũranyitanĩra tero ũcio mũriganĩtie ndũgakue ngoro brother ndũgakue ngoro sister haleluya haha ti andũ aingĩ haha ti andũ aingĩ matahũthagĩra tigiti ti andũ aingĩ na nĩ mahũthagĩra ciringi 100 magana angĩ makahũthĩra maguta ma ngari alafu umenye ngari iyo hũthagĩra ndĩnyuaga maguta ĩrũgame na ndĩnyuaga ndubia ndĩnyuaga maguta mego nĩwona maguta macio na nĩwona tigiti ũcio haleluya ko maratwĩra nĩ igũcoka narua
Uguo maria mothe uhuthirite mwaka uyu tigiti uria wothe uhuthirite mwaka uyu ni tukugia na igongona ria ngwataniro. Bwana asifiwe sana. Nigetha twire Ngai ririkana andu aku. Nimekite ta uria wathanite. Nimathikite kiugo-ini giaku. Ti andu aingi haha matehokekaga na icunjĩ cia 10. Ti andu aingi. Ti andu aingi haha matehokekaga na magongona ma ngatho. Na tondu mwaka ni guthira urathira. Na tuhandite kuma Januari. Ni ndirenda tugie na igongona ria ngwataniro twire Ngai turirikane. Na kiria tuhandite ni tukwenda gicoke moko-ini maitu narua. Tukumwira turenda gicoke niki? Ni hakwa ndirenda gicoke twake makanitha. Bwana asifiwe sana. Haku ndio urenda gicoke niki? Ni kuri mangienda gicoke magure ngari mahuragiria andu a Ngai rukungu. Ni igutira. Bwana asifiwe sana. Angikorwo igucoka moko-ini maku witire kirindi kia Ngai itingiuka. Mwathani arogocwo. Ngai aroguteithia na Ngai macini cio ni iroro itikae kurehe thina. Ngai aroguteithia na kuhe ugi. Maandiko maroiga atiriri ati nao magithie magikora njao ya ndigiri yohereirwo muromo-ini nja o njira-ini makimiohora. Haleluya. Magika atia? Na andu aria marungiho amwe ao makimoria, mugwika atia mukiohora njau iyo? Nao makimera o ta uria Jesu o ta uria Jesu oigire. Jesu igite atia? Andu a Ngai Mwathani arogocwo. Jesu amerite muorio muthie muge Mwathani ni njui andu aingi anyu manacirithĩrio kĩgongona gĩkĩ. Aingi anyu ona manoimwo rũtha, aingi anyu ona manoimwo tigiti, aingi anyu ona manathinĩkanio, no Mwathani ni abatairio niwe. Bwana asifiwe sana. Worio uthia kuu niki tondu Mwathani ni abatairio? Ugatigano nawe ugeka atia? Yani uhuthagira tigiti kuma Kawangware guka nginya guku kanitha to kanitha kou ri muciini ucio niguo njorotere, ti micii yothe ratumanirwo. Na ndukanareke mundu akwire ati kanitha no ki? Urenda guthondeka mucii uyu noguo wari na ndigiri? Mucii uyu noguo wari na ndigiri? Githe ndigiri hindi ona itiakiri ngari cia micii mahinda macio, no Mwathani gwi kuria atumanire. Mwathani gwi kuria atumanire. Bwana asifiwe sana. Mwathani ni abatairio ni nie na niwe unyonereirie mucii uria nguthie kuohora njao. Uguo gutiramakania kana ni kuraihu kana ni guku. Tati njao ya ndigiri he haria yohereirio na he haria Mwathani arenda uthie umiohore. Bwana asifiwe sana. Ndangikorwo ni haha ukomiohorere ku? Uronire uthie kuu gwa githiri? Ungikenda kumenya mundu uri uthunani anjitaga ritwa ria kibandi gatagati ona mutungatiri. Hallelujah. Thank you Pastor Lucy. Hurira Pastor Lucy roho. Ngai witu ni mwihokeku. He haria wathagiririo uthie ukohore njau ya ndigi na ni kumenyekaga kau gutire cira muingi.
ona andũ arĩa me mĩkĩra-inĩ ya njĩra mamoria mamerire mwathani nĩ abatairio, ũguo mamerire o ta ũrĩa Jesũ amathĩte. Nĩ njũĩ mwana cirithio andũ aya honoki meti wa gwĩtua tamaka aratiga kanitha haha nja agathiĩ na gũkũ njatha-inĩ na kanitha ũrĩ oha na Ngai nĩ na Ngai no ũcio we ũrĩa tũgocaga gũkũ tiwe wanyu gũkũ Ngai witũ nĩ special to nĩ ekaga mau. Bwana asifiwe sana. Na nikio tumaga ngongo na ngongo ithe mutionaga andũ maroima Amerika na kwĩ makanitha manene nginya marario ithũngũ na gĩthweri na kĩbaranja no makoiga haha nĩho njathĩtwo ngohore njaũ yakĩ. Mwathani orotire mũciĩ ũcio. Andũ arĩa atongorie nĩ roho wa Ngai matiorotagĩrwo mĩciĩ ĩrĩ, morotagĩrwo o mũciĩ ũyũ. Ingĩrai kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ no ũrio rĩu nyina wang'ania umaga haha ũgatiga kanitha ũgathiĩ o njatha-inĩ ũhĩtũkĩte makanitha maigana. Mwĩre ona mũhunjia witũ agĩũka akoragwo ahĩtũkĩte makanitha 9. Tiga rĩu we, tiga rĩu niĩ. Ona niĩ kwĩ makanitha ndigaga hau haitũ nja na ngaigua magocete mũno no ngaigua gacaũ gakwa kandigirire. Hallelujah. He harĩa njathĩtwo thiĩ ngakoho na hau nĩho kĩrathimo gĩakwa kĩrĩ. Ndũgetĩkĩre gũcirithĩrio nĩ mũndũ gũka kĩgongona-inĩ. Mwĩre hau nĩho njathĩtwo nĩ mwene ũhonokio na nĩho njĩtĩirwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwathani nĩ kũrĩ mũciĩ ũrĩa orotire. Ndorotire mĩciĩ ĩyo yarĩ mwena wa mũhuro, ndorotire mĩciĩ ĩyo yarĩ mwena wa kĩanda, harĩa onereirie atũmwo nĩho maingĩri. Bwana asifiwe sana. Alafu ona ũngĩthiĩ handũ hangĩ ndũngĩiganĩra. Ta rĩu he handũ hangĩ ndĩrathire wiki ĩyo mathiko, ũkaiguaga nĩ mathiko, kiugo kĩambĩrĩria kwario. Ngĩra Ngai nduta kĩrathi-inĩ gĩkĩ gĩa gũkorwo ndĩ mwarimũ wa composition tondũ kĩrutire mahĩtia. Kamenya hau nĩ mwahenio, hau nĩ mwahenio, hau nĩ mwahenio. Ũguo tiguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũkĩrutana ũrutani ũrĩa wa ma na ũrutĩtwo ũrutani ũrĩa wa ma ndũhĩngĩcithanagia njaũ ya ndigiri. Kĩrĩa wĩtĩtio nĩkĩo twara. Na andũ aya matiatwarĩire mwathani kĩrĩa atetĩtie atĩ hũthĩra gĩkĩ nĩkĩo kĩho. Hallelujah. Hũthĩra ĩno nĩyo ĩho. Atĩ hũthĩra njaũ ya ng'ombe nĩyo ĩho. Mwathani nĩ ekũmenyaga kwĩ ng'ombe. Alafu ng'ombe nĩ ng'o. Bwana asifiwe sana. Ng'ombe nĩ kĩ? No mwathani arenda njaũ ya ndigi. Ithu nduonaga jensi aitũ mandĩkĩte kũguo mĩtandao-inĩ ng'ombe ni ng'ombe. Icio mwathani ndahũthage. Jesu itũ arenda njaũ ya ndigiri. Hallelujah. Hingũka maitho wone kĩrĩa wĩtĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Ndũkamake nĩ inegene rĩa andũ tondũ nayo no manegene. Inyuĩ mũrohora njaũ ĩyo nĩkĩ na ti yanyu? Ahonokia mwĩtuaga ũguo. Mwĩna maitho manene matungu. We ithuĩ na maitho matunguha. Hallelujah. Nĩ gũtũmwo tũtũme na mwene ithuĩ nĩyo twĩrĩte nĩ abatarĩtio nĩ njaũ. Na rĩrĩ wona arĩkia kũmĩhũthĩra nĩ ekũmĩcokia ona. Nĩkĩo wonaga indo citũ ti kũra ciũraga rĩrĩa tũraciruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ andũ aingĩ mũno mekĩirwo maũndũ manene nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Angĩ magatigithũkanio na ikuũ, angĩ magatigithũkanio na maũndũ moru
tondu ni wathikite na ugakindiria. Bwana asifiwe sana. Uguo ndukamakio ni inegene ria andu aria marungie mikira-ini ya njira magikuria wathi kuohora ndigiri niki, wathi gwika undu muna niki, ni gwitwo njitetwo ni Mwathani wira-ini uyu. Ni turatwarana Mandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya mugwanja magitwara njau iyo. Bwana asifiwe sana. Anirirai haha magitwara njau iyo. Niwaigua ta mamiroria kundu kungi, niwaigua ta maminengera Petro, niwaigua ta maminengera James. Njau yaku ya ndigiri tiga kumiroria kundu kungi, mirorie kuria wathitwo umirorie, kuria wiritwo mitware mitware kuo, kuria wathitwo rute gicunje giaku ruta kuo, kuria wathitwo rute hinya waku ruta kuo, tiga kuroria kundu kungi, ni thina waku. Magitwara njau iyo kwi Jesu makimitandika nake laini ya kanana ningi andu aingi matuite ki. Bwana asifiwe sana. Atumia aria makuaga maritho Mwathani arogocwo, teka ritho wa kuugo. Hallelujah. Ucio ni utonga munene. Kuri matari na maritho makwa makiona na ithuĩ no turenda kwara no tutire no hoti, mathire kuria mikira-ini ya njira magitua mathigi na marathimirwo ndu uyu. Uguo wa ithigi wa Kikoi wacuka wacuka ni mu wacuka tungihuthira wacuka tukwena tari mirigi tutureta no reke tukihuthire tu ni muranyita uria ndiroiga ti wacuka mundu ti wacuka miri. Hena mundu wina cuka na hari uta kana tiguo mandiko maroiga. Andu aria matari no hoti na hinya wa gukorwo mena maritho mao mathire guku mikira-ini ya njira makiona ni kwarwo kurarwo thi magithie magitua mathigi magioka magika atia. Kirathimo kia makinyiririe undu uyu. Bwana asifiwe sana. Kia makinyiririe undu uyu, ndukanaire kiria urarira Mwathani waku, ndukanaire igongona riothe urarutira Ngai waku. Tutingeiganana. Taribu na no hari cuka wa igana na ni hari wa 50 tane he hari kodona hari akadaka dona guna ni gathate no nocu we no ndukarakana ni turi urutanine. Mwathani arogocwo turi ki. Ona hari ndarora mweno ndaga kurora muno tondu ndona kandikitwo 20 bob. Hallelujah. No nocu no ni kuri utari na ritho ucio woimirire hari abara agitua ithigi to ni ihinda ria kwambararia honokio, ni ihinda ria gutugiria munene wa nene akimwarira. Ndiuma na ritho nie na ndiuma na kindu ingikwarire nie no ndi na hinya wa guthie gutua ithigi na guka kuriara. Huthira hinya waku utungate Ngai uria we. Tutingeiganana ithuothe. Uguo igongona riothe urutite ona ria kwara ithigi ona ria kwara maritho Ngai witũ aririkane na tugie na igongona ria ngwataniro na ndugetikire kuirirwo igongona riaku riria wanarutira Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire kuirwo. Tero cio muriganitie karitho gakwo na gekara ithire Mwathani no akanyangite ho. Ero cio muriganitie ona itare na rithuri ona itare na ngacifu ya kwarira muhonokia ndina hinya wa gutua ithigi na no ngumwarira na no egukagerete iguru ria ithigi
arabu umenye andu a mathigi matigagirira marara haria ndigiri ireka atia no kaingi na kaingi itonga ciaraga na igathie itone karacuka gathie nake mundu wari thuri wa mahutire ndigiri ndikire haha agoka kameigira hau ucio ngi agathenga tondu athini ni mari ugi wa utungata. Bwana asifiwe sana. Ngai aromurathima. Mathigi mothe mwarite ni tondu wa kigongona giki, wira wothe murutite ni tondu wa kigongona giki, tugie na igongona ria ngwataniro muthenya wa Sunday. Twire Ngai turirikanire mathigi maya, turirikanire marithu maya, mathigi maya turirikanire tondu witagwo Ngai. Uguo ndukaire wira wothe urutite kigongona-ini. Ni kuri ona utangihota gukahura ithigi, no ni okaga kabanga giti gigaikara raini, ni okaga kahura giti. Ndukananyarare wira wothe urutite thiini wa nyumba ya Ngai, na ndukananyarare kindu giothe uheanite thiini wa nyumba ya Ngai. Ni ihinda ria kwira Ngai, na ni uracokia ndigiri narua. Haleluya. Ni turatwarana. Bwana asifiwe sana. Ati ninge andu aingi makiara nguo ciao njira-ini. Ogo ni Pastor Nyamji ukona arutite igoti riri tondu nguo ni kigithi ti nguo. Ogo ni David ukona maaruta sati yake njiru maatigwo na bethiti. O mwathani yake atia ni haha nguo nyonaga tari athuri meragwo tondu athuri me nguo igiri. Mutumia angiruta nguo ni atigwo uguo. Uguo atumia maraga mari haha nguo tuhe athuri. Nguo ciothe mwarite thi na magoti mothe mwarite thi. Jehova Ngai aromuririkana na Ngai aromutoraniria. Na inyuĩ maritho mothe mwarite thi na haha mathigi ndarora ariũ na ithe witũ atumia mwathani arogocwo. Ugai ameni. Tondu ringi na ringi atumia ni makoragwo ringi mari hatikenya na atarĩo mathire gutua mathige barabara. Bwana asifiwe sana. No marangirwo ni mwatha. Ndirenda kuga munyite wega. Bwana asifiwe sana. Turi urutani-ini. Arume makaura nguo ciao na tai ciao ndune cia kanitha magaciga thi muhonokia agerere. Atumia magatua mathigi na tondu me mituki atumia ni mahiwa kuri athuri mwathani arogocwo. Kwanja hakinya niho tungata atumia ni matengeraga muno. Arume maikarite mikira-ini ya njira riria Jesu Kristo ambagwo mutharabai-ini. Atumia othe a Jerusalem mahanaga tari andu agitati mathia moimite Jesu thutha makiriraga. Arume moiga na atumia yaitu ni ariri. Nginya Jesu akimarathima inyuĩ atumia a Jerusalem abai mutige kundiri akiaria kirathimo iguru riao. Arume matiarathimirwo njira-ini ya mutharaba. Atumia nio mamukirire kirathimo. Inyuĩ atumia ya Jerusalem arume mekuria makio riu mararirio niki atumia tarora wang'ania. No uria wang'ania ni muririti gwitua ni kumenyekanaga andu aria me maithori ma mbaki. Bwana asifiwe sana. Uria ni muriri ariragio ni undu Jesu akimera horerai atumia Jerusalem. No naho hakwarwo nguo nduthagiriria ngona ni inyua athuri. Bwana asifiwe sana. No menyerere muno tondu igongona ria maithori ni iritu. Igongona ria maithori mutumia agithaithana ni iritu. Bwana asifiwe sana. Na nirithikagiririo aruiga atia eni mui mahoya ma mbere ma Hana ndariraga ona gatari ithe ona gatari itheru agikinya handu akiihurwo ni hinya wa maithori. Bwana asifiwe sana. Maithori mageitika agicenjia muthaithanire na agituika wa kuruta nduhi mahoya-ini macio. Ngai akirekia muthinjiri Ngai agithia kimuria na akimwira uriwe kuo
otoria. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ makĩara nguo ciao njĩra-inĩ, ũyũ ti ũhoro wa ithako, na angĩ makĩara mathĩgĩ matuĩte mĩgũnda-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wokĩte na ithĩgĩ rĩake. Ũguo indo ici ciothe ciarĩ ng'eni moko-inĩ ma andũ arĩa maciaraga. Gũtirĩ mũndũ wamenyaga ũrĩa kũrĩikara, ka kwĩ mũndũ wathiĩte na ithĩgĩ rĩake. Bwana asifiwe sana. Ona gũtirĩ wathiaga ekĩrĩte nguo akamenya neno nĩ ndĩthiĩ kũmĩarĩra Mwatha nĩ ũndũ wokire. Ikaraga wĩharĩirie. Bwana asifiwe sana. Ikaraga wĩkĩte atĩa? Wĩharĩirie. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na andũ arĩa mamũtongoretie ona arĩa mamumĩte thutha magĩkĩanĩrĩra makoiga atĩrĩ, Hosana, kũrathimwo rĩ. Tarekei twanĩrĩre tuge Hosana, kũrathimwo rĩ. Kũrathimwo rĩ nĩ ũthamaki ũrĩa ũgũka, ũrĩa wa ithe witũ Daudi. Hosana, Hosana. Bwana asifiwe sana. Tareke tuhũthĩre Njatha witũ. Njatha ndarĩ na igoti, ndarĩ na ithĩgĩ, ũguo ndarĩ kĩndũ angĩa. No gwatuo kugwo Hosana rĩ, Hosana rĩ. Nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Ona Irũngũ Junior ndarĩ na ithĩgĩ, ona ndarĩ na igoti rĩa kwara, no ena thauti ya kwanĩrĩra Hosana ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũgambo wothe ũiguĩkaga ũkĩanĩrĩra Mwathani nĩ ũrathimagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtararuta wĩra harĩa hamwagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ kũrathimwo rĩ nĩ ũthamaki ũrĩa ũgũka, ũrĩa wa ithe witũ. Hosana igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũgaĩre wĩra wake ũtungata-inĩ ũyũ. Ũguo twĩna ihinda rĩega rĩa gwĩtia njaũ citũ cia ndigiri icoke narua. Mwathani arogocwo na Ngai arotũigua na tũririkane. Ngai arotũririkana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, agĩgĩtonya Jerusalemu agĩthiĩ hekalu, na arĩkia kwĩrorangĩra maũndũ mothe akiuma kuo agĩthiĩ Bethania. Nĩoima Jerusalemu nĩ athiĩ Bethania hamwe na arĩa 10, tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Igongona rĩrĩ rĩothe rĩarutĩka, mathaa nĩ mathira. Ũguo ona ng'aragu nĩ yeka atĩa? Rekei twarie ona ng'aragu nĩ ĩkire atĩa? Na mũthenya ũyũ ũngĩ marĩkia kuma Bethania akĩigua hũtie, na ona mũkũyũ wĩ haraya wĩna mathangũ, agĩthiĩ kũrora kana hihi akora wĩna kĩndũ, na akinya harĩ guo akĩaga kĩndũ no mathangũ matheri, tondũ gũtiakinyĩte hingo ya ngũyũ. Nake akĩwarĩria akĩwĩra, mũndũ ndakanarĩe maciaro maku thutha ũyũ nginya tene. Nao arutwo makĩigua ũguo, ta gũthagũtha mũndũ ũcio ũmwĩra bata nĩ kũigua ũrĩa kwerwo. We ndũkende kũmenya mũkũyũ warumĩrwo kĩ, ndũkende kũmenya mũkũyũ wathwo nĩkĩ, bata nĩ kũigua. Aya mathĩkaga nĩ mũgambo wa Mwathani, matiarĩ ngarari na mũgambo wa Mwathani, matiarĩ ngarari nĩ kũigua maigua. Na noigua mũkũyũ nĩ ũrumirwo, noigua mũkũyũ ona hĩndĩ ya guo ya gũciara ĩtarĩ nginyu nĩ tũigue na tũki. Nĩ tũranyitanĩra.
nĩ kũigua na gwĩka atĩa ithuĩ tũhĩtagia nĩ kwaria Ngai arotũteithia rũgama ina igũrũ haleluya Ngai tũteithagie kũigua na gũkira nĩ twĩrirĩirie njaũ ya ndigiri ĩtũcokerere twamũrĩra mũthenya wa Sunday tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩa gũcokeria ngatho wamũkĩre magongona maitũ na ithuĩ kĩrĩa tũhandĩte nĩ tũgakũririkania no tũhotithie ũndũ ũyũ ũkinyanĩre na ũhinge nĩgetha mũrĩithi mwega tũhotanĩrwo thĩno nĩ tũnyũrũrĩtie mũno thĩno nĩ tũnyararĩte mũno nĩrona Ngai witũ tataiguaga nĩ tũtunyĩtwo mĩgũnda itũ mũthenya barigici nĩ tũtunyĩtwo indo citũ mũthenya barigici no watwĩra tũtonye harĩa hagĩrĩire na tuohore kĩrĩa ũbatarĩtio nĩkĩo nĩ tũkuohoreire mbeca citũ nĩ tũkuohoreire icunjĩ citũ cia 10 nĩ tũkuohoreire magongona maitũ Jehova nĩ ũbatairio nĩmo nĩ megũtũcokerera nĩ megũtũcokerera aingĩ aitũ twanahanda na maithori gũtarĩ indo tũtigĩtie moko-inĩ maitũ kana mĩhuko-inĩ itũ ũndũ ũcio no ũgũtũcokerera aingĩ aitũ twanaruta tũgatigwo tũtarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ti-itherũ twanahanda na ruo twanahanda na mĩnoga ti-itherũ twanatiga mawĩra maitũ ma hinya tũgoka kĩgongona-inĩ gĩaku ti-itherũ nĩ tũthinĩkanĩtio wĩra-inĩ ũyũ no nĩ tũrũgamĩte rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ twetereire hinya no tungata waku ũtũcokerere tũcokerie tungata witũ tũcokerie riri wa kĩgongona tũcokerie ũtonga witũ tũcokerie mĩgũnda itũ tũcokerie ng'ombe citũ thahabu na fedha citũ tũcokerie twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga nĩwe ũtũtũmĩte nĩwe twĩhokeire kĩgongona gĩkĩ nĩwe ũtũtũmĩte mũciĩ-inĩ ũyũ na nĩ tũgwĩka ũrĩa ũrenda nĩ tũgwĩka ũrĩa wathanĩte nĩwe ũtũtũmĩte mũciĩ-inĩ ũyũ gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku twanĩrĩra tũiga nĩwe ũtũtũmĩte nĩwe ũtũtũmĩte gũkũ Ngai nĩwe ũtwathĩte tũkorwo twĩ gũkũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩwe ũtũtũmĩte mũrĩithi mwega nĩwe ũtũtũmĩte Ngai witũ ũtwĩrĩte o mũciĩ ũrĩa ũringanĩte na inyuĩ ũyũ mũciĩ ũringanĩte na kiugo gĩaku kĩgongona gĩkĩ kĩringanĩte na ũthingu waku nĩ ũringaine na kĩgongona gĩkĩ nĩ tũringaine na kĩgongona gĩkĩ nĩwe ũtũtũmĩte tuohore njaũ ya ndigiri nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe nĩ tũmĩohorete na tũkamĩrehe harĩa yagĩrĩire Jehova tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ he andũ aya roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku ithuĩ nĩ tuohorete njaũ citũ cia ndigiri nĩ twathĩkĩte ũrĩa twathĩte nĩ twathĩkĩte ũrĩa twathĩte nĩ tũrutĩte wĩra waku ũrĩa twathĩte nĩ ndutĩte magongona maku ũrĩa wathanĩte nĩ nyamũrĩte kĩrĩa wathanĩte nyamũre njokeria kĩrĩa kĩbatiĩ gũcoka moko-inĩ makwa nĩ tondũ wa ũthii wa na mbere wa wĩra waku njaũ citũ cia ndigiri nĩ twacietia hinya witũ nĩ twawĩtia tondũ ugĩte no ũgũtũcokerera mwene ndigiri no athiginĩte akĩmerera ona no anogage kĩheo maĩ na kĩheo gĩa kũrĩa ũguo thigino yake no wamĩcokirie rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara biacara citũ reke irũgame mawĩra maitũ reke marũgame reke indo citũ itũcokerere moko-inĩ maitũ ti gũtunyana tũgũtunyana mũndũ ũyũ ndaneganirio nĩ ndigiri yake ona arĩa moririe nĩ merirwo nĩ mwathani ũbatarĩtio nĩcio mbeca citũ nĩ ũbatarĩtio nĩcio ũtonga witũ nĩ ũbatarĩtio nĩguo tũteithie kũhota kũwohora na kũũrehe nyũmba-inĩ yaku na tũgũtware harĩa wagĩrĩire rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra
nĩ ũtũhete indo nyingĩ Ngai, no nĩ tũremagwo nĩ gũciohora ciũke nyũmba-inĩ yaku. Ingĩ tũigĩte mathitoo manene, ingĩ tũigĩte makũmbĩ manene, ingĩ tũigĩte mabengi, no nĩ twĩrahaga nacio, no nĩ ũbatairio nĩcio nĩgetha nyũmba yaku ĩtige gũikara ta kĩgĩgĩ. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũremagwo nĩ gũcicokia nyũmba-inĩ yaku. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũmenyithie atĩ ona tuohora ndigiri, ona tuohora njaũ ya ndigiri, twakũrehera no ũrĩmĩcokia. We ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ Ngai, we ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ Jehova. Arĩa indo ciao ciohetwo nĩ ndaciohora, arĩa mbeca ciao ciohetwo nĩ ndaciohora, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mabiacara ciao ciohetwo nĩ ndaciohora. Jehova rathima ũtonga wa andũ aya, rathima wĩra wa moko mao, reke njaũ ciao cia ndigiri macokerere, nĩ tondũ nĩ maciohorete Ngai. Twakwambararia na tuoiga we nĩwe hinya witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe hinya witũ. Mũciĩ ũyũ nĩguo tũringaine naguo, kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo tũringaine nakĩo, nĩ tũgũkuohorera kĩrĩa ũbatarĩte nĩkĩo. Nĩ kũrĩ mohorete mĩgũnda yao, kũrĩ mohorete mbeca ciao, kũrĩ mohorete hinya wao, haha kũrĩ mohorire nguo ciao magĩciara thĩ, kũrĩ mohorire marĩthũ mao makĩmara thĩ, kũrĩ matuire mathĩgĩ mao mathĩgĩ barabara-inĩ makĩmara thĩ, kũrĩ matumũrire kanua kao makiuga hosana, hosana o igũrũ, thiomi cia igũrũ magĩcithioma, ũnene wa matu-inĩ ũkĩonekana, ũtorania wa matu-inĩ ũkĩonekana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Hosana o igũrũ mũno, kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani, kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũrathimwo nĩ ũrĩa ũkuohora njaũ yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, kũrathimwo nĩ ũrĩa ũkuohora indo ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rathima andũ aya Mwathani mawĩra-inĩ mao, marathimĩre mĩrutĩre-inĩ yao ya mawĩra, marathime mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Tũkĩruta indo cia wĩra wa nyũmba yaku, ndũkanareke tũnegene, ndũkanareke tũnegene, na ũkarekaga tũkaruta harĩa ciagĩrĩire nĩgetha tũkerathimĩrwo. Kĩgongona nĩ kĩrĩ na hinya, nĩ kĩrĩ na ũhoti, nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakwambararia mũno Ngai witũ, twakwambararia mũno mwene thayũ, twakwambararia mũno mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ũyũ nĩguo mũciĩ ũrĩa ũringaine naguo, gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa ũringaine nakĩo, kĩrĩa ũkwĩyoera wĩyoere, kĩrĩa wĩthurĩire nĩ wĩthurĩire, kĩrĩa wĩyamũrĩire nĩ wĩyamũrĩire. Reke athuri aya marĩte magoti mao njĩra-inĩ mone hinya wa kwara magoti mao barabara-inĩ. Reke atumia aya marĩte nguo ciao njĩra-inĩ, ona aya marĩte marĩthũ mao Mwathani, reke meyonere hinya wa kwara mathĩgĩ na nguo ciao barabara-inĩ. Arĩa marĩte mathĩgĩ nĩ marĩte, arĩa maranĩrĩra makoiga hosana o igũrũ, hosana mũno, nĩ moigĩte na makanĩrĩra. O mũndũ nĩ arathimĩrwo wĩra-inĩ ũrĩa arutĩte. Ndarekereria hinya wa kĩrathimo kĩa Ngai, ndarekereria ũtugi wa Ngai. Andũ aya tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ nĩ marutire maciaro ma mbere, nĩ marutire first fruit, nĩ monete hinya wa first fruit. Angĩ nĩ ũmehereirie ndawa, angĩ nĩ ũmehereirie mĩrimũ, angĩ nĩ ũmarathimĩte na mĩciĩ na mĩgũnda, angĩ nĩ ũmarathimĩte na ngari. Nĩ kũrĩ aingĩ marutĩte maũira manene, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tondũ nĩ mohorire ndigiri ciao cia maciaro ma mbere, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ mohorire ndigiri ciao irĩ icunjĩ cia 10, nĩ mohorire ndigiri ciao irĩ sadaka na mĩhothi ya kawaida, ona irĩ magongona ma gũcokia ngatho. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroambarara mũno. Nĩ thengio na mwaka ũrĩa twerekeire tũrathime, nĩgetha tũhote kuohora ndigiri citũ cia maciaro ma mbere, tũhote kuohora ndigiri citũ cia maciaro ma mbere, na nĩ tũgũciohora. Nĩ kũrĩ andũ mararutire ũira mũnene atĩ nĩ marathimĩte financially makĩria ma ũrĩa mareciragia. Nĩ mekĩte maũndũ manene, nĩ makĩte nyũmba ciao cia gũkomborithia, nĩ makĩte nyũmba ciao cia gũikara. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa ũcokeirie ndigiri ciao,
mwaka ũyũ ũrĩkĩtie gũthira, ona rĩu no megũthiĩ na mbere na kwĩhokeka, no megũthiĩ na mbere na kwĩhoka, na no ũgũcokia ndigiri ciao moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Indo citũ iria tũrutaga ndũkanareke tũthune moko tũgĩciruta, ndũkanareke tũcicagũrĩre mũhuko, reke tũcirutage na wendo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ twaigua nĩ igũtũcokerera ihinda rĩtarĩ kũraihu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, reke wĩhokeku waku woneke. Nyita sadaka yaku na guoko gwaku kũrĩo, no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha tũhoe na ndũgaikare thĩ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte indo citũ. Ĩno no njĩra ĩmwe ya kũnyita ndigiri citũ na gũciohorera kĩgongona gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya mambararĩtio maroretio na kũrĩ we. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ nja ya bũrũri, arĩa mahũthagĩra thimũ citũ, arĩa mahũthagĩra account number citũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa marutaga indo ciaku na meciria mega na matheru. Aya maneanaga njaũ ya ndigiri na gĩkeno, no ĩkũmacokerera, no ĩkũmacokerera, no ĩgũcoka moko-inĩ mao. Twambararia icunjĩ citũ tũciroretie na kũrĩ we, tũgĩkwĩra nĩ tũrenda umithio, nĩ tũrenda ũhotani, nĩ twĩrirĩirie kũgetha. Ugai nĩ twĩrirĩirie kũgetha, nĩ twĩrirĩirie gũcokererwo nĩ njaũ cia ndigiri, nĩ twĩrirĩirie gũcokererwo nĩ njaũ cia ndigiri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime, rehe indo cianyu tũkinyie hau, njokerie Pastor Lucy nake tũtwarithie hau hangĩ. Nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, Mwathani nĩ andutire o ta ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo, ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, Mwathani nĩ andutire o ta ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo, ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, ona korwo ndĩ werũ nyota niĩ ndikaona,
Nyodo ithima cia maĩ ciuma thĩinĩ wa Mwathani. Nyodo ithima cia maĩ ciuma thĩinĩ wa Mwathani. Nyodo nĩngahotana, nyodo nĩngahotana, nyodo nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova. Ũnene wa ita ũnyitĩte nĩ wa Jehova. Ũnene wa ita ũnyitĩte nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndĩ watũ ngĩcoka akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana. Ngĩcoka akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana. Nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova. Ũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova. Ũnene wa ita ũnyitĩte nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndĩ watũ ngĩcoka akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana. Ngĩcoka akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana. Nyodo nĩngahotana, nyodo nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova. Ũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova. Ũnene wa ita ũnyitĩte. Amen. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ nja nĩ aingĩre, kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũikarĩte thĩ nĩ arũgame, nĩgetha tũrathimithie ũthĩnjĩri wa Ngai, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na kĩgoco kĩa itue moko maitũ na igũrũ. Haleluya hosana, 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 haleluya hosana. Ta kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, tuoete moko maitũ na igũrũ twĩ mbere-inĩ yaku Ngai. Nĩ watwarĩria na njĩra ya mwanya na ya magegania, na twaigua kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Tũracokia ngatho tondũ thĩnjũri ũrĩa warekereria kũhĩtũkĩra ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ woka thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Tũtingĩtera ciugo ciaku tũhũ, na nĩkĩo tũraina haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya
Archbishop John Gethire, Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo ringi. Archbishop John Gethire, Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Mwendithĩria imatuko maingi ma kĩrathimo Twakwenditheria matuko maingi ma kĩrathimo. Amen. Rĩngĩ twakwendithĩria matuko maingi ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Tuthiĩ na mbere na kĩgoco. Ngai atwĩke wega. Ngai amũrathime mũno. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Angĩkorwo ndũrĩ na space, nĩ ihinda rĩaku rĩa wethe space nĩgetha tũgoce Ithe witũ, tondũ atwĩraga kĩndũ kĩrĩa atangĩhota gwĩka no kwĩgoca. Mwathani arogocwo. Ũguo ndĩrauga ũguo nĩgetha aini makorwo makiumĩra, nĩgetha tũgoce Ithe witũ, tũmũhe kĩrĩa we mwene arĩaga. Ĩro ũcio ũngĩ ĩka ũguo tu. Mwĩrehe space. Mwĩrehe space. Nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Mwĩrehe space. Angĩkorwo arauga he space na ndũrauma gĩtĩ-inĩ na wĩ gatagatĩ, Ngai nĩ andakĩmaka. He space. Mwathani arogocwo. Mwĩrehe space. Ndũngĩkorwo wĩ gĩtĩ gĩa gatagatĩ na ũkorwo ũrenda ũheo space na ũcio ũngĩ ndarakũgokera. Mwathani arogocwo. Mwĩrehe space rĩu. Mwana asifiwe. Twĩkei ũguo. Wĩnogore oro hanini. Angĩkorwo cũcũ wa Mwangi nĩ areka ũguo, we ũkĩrĩ ũ. Mwathani arogocwo. Twĩkei ũguo. Guoko kwa right gũthiĩ ũguo tu. Nĩ ihinda rĩa kwĩnogora nĩgetha tũkĩingĩra kĩgoco-inĩ mũndũ akorwo erekereirie. Guoko kwa right. Tigana kwa left we. Ndona arĩa manyitaga cukuru guoko kwa right. Guoko kwa right. Ndona arĩa manyitaga cukuru kwa motho rĩu. Weka ũguo waigua nĩ ũrahutia ũcio ũngĩ ũmenye ndũrĩ na space. Ĩka ũguo tu o hau. Waigua nĩ ũrahutia ũcio ũngĩ ũmenye ndũrĩ na space. Mwĩre akũhe space. Mr. Njatha tuthiĩ kuo. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Yesu we. Yesu we. Yesu we. Yesu we. Yesu we. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Tomoria mũthuri mũthingu angiuma nako. Nĩgetha inainie kĩrĩma gĩa Zayuni. Nĩguo Ngai witũ. Aya. Oiye. Oiye mũthuri mũthingu angiuma nako. Oiye mũthuri mũthingu angiuma nako. Oiye ainaindia. Ainaindia. Oiye ainaindia. Ainaindia. Oiye mũthuri mũthingu angiuma nako. Oiye. Oiye mũthuri mũthingu angiuma nako. Oiye. Oiye ainaindia. Ainaindia.
Oye Oye no imira la kamaine adeto Oye aina inia Oye aina inia Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu Ekuwa kayuito No umbira la kamaine adeto Ale mohonoku Oyi motumia modhikwa kiumanako Oyi motumia kiumanako Oyi aina india Oyi aina india Oyi aina india Tuweka yogo toinaini Tufanyeni hivyo Toinaini ya kerema ya Sayuni Oanini yogua Wapisha mbona vigelegele kwa Bwana Yesu Ye Bwana kamuthi kwa kiumanako Oye mwana kamuthi kwa kiumanako Oye Oye aina Oye aina Oye no imira da kamaine ajeto Oye aina Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Kila mtu hivyo Kila mtu hivi Tuinua mikono hivyo Oye inua mikono useme ni Bwana Oh inua mikono yako useme ni Bwana Oh inua mikono yako useme ni Bwana Oh ainuliwe Bwana mabwana Oh ainuliwe Bwana mabwana Oye ainuliwe Mungu wetu leo Inua Oh arukiwe Mungu wetu leo Oh arukiwe Mungu wetu leo Oh atete Mungu wetu leo Oh atete Mungu wetu leo Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu Oh tazara gaiza turadime Mamadera gaiza turadime Oh tazara ino maboteke Oh tazara ino maboteke Oh ina gaiza Oh ina gaiza Oh goko kwa gaiza Oh goko kwa gaiza Oh ina gaiza
na guoko kwa Ngai na mwaka ugaruruke Watamania na guoko kwa Ngai na mwaka ugaruruke Kana mwaka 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 Watamania na diwa Ngai na mwaka ugaruruke Watamania na diwa Ngai na mwaka ugaruruke Kana mwaka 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 Oh ni Sayuni kwa baba ni Sayuni Oh ni Sayuni kwa baba ni Sayuni Rukia Bwana rukia Rukia Bwana rukia sababu wema rukia Bwana rukia Rukia Bwana rukia sababu yumema Wapisha kwa vieye kwa Bwana Yesu Oh pigia Bwana pigia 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 Bwana sababu wema pigia Bwana pigia pigia Bwana pigia sababu oh chezea Bwana chezea chezea Bwana chezea sababu wema chezea Bwana chezea chezea Bwana chezea sababu wema rukia Bwana rukia rukia Bwana rukia sababu wema inua Bwana inua oh inua Bwana inua sababu wema inua Bwana inua inua Bwana inua sababu wema inua Bwana inua inua Bwana inua sababu wema inua Bwana inua inua Bwana inua sababu Ngai ya kugai Oye ne baba ekete Mae kama koania Iogo na lele koruta Epeke kare Tadore tekereka Oye ino seva ni konyanda O negwade atea Ede la boda maki Ore anyada mono tu dele ota Sukukies Negua gaivito Oye remodia kire Yohai dira pao Oke ake matiari Oye ne ada kuasiganie Oye ne koazaro sine Ako ine ako tiao Anario levoa Oye ono tukore tumana Oye o negwade inaga Oye o leonyada mono Ela tudere Wapisha kwa viege kwa Yesu Inua Yesu inua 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 Wapisha kwa viege kwa Bwana Yesu Endina toira tata Endi kwa na yama Deo naira Osia kwa chanyana Yesi kajoria Na yoro naira Idaita Endi digeri gandero Endi wadiri gandeira Ugandewe Imanwari wakai Endi gandete Ete andie datoka Ugandewe Wapisha ngona vigere kwa Bwana Yesu Ndiye toka no yeke Kwa na baba Aetira retwa Geta zino Ane oriri Wakwa imire Mena kwa emira Yedizi geri ganero
ndacoka kugani wendire ndona gwaku uri umithio gaikanjainĩ ciaku uri kĩguni ũrĩa warĩa ũtumo umanini njire nguma yaku ĩroinjaguo wendi ndingĩriganĩrwo wendi wandirikandĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wendi mbakwa na Saitani na mbere iria ndahonoka na hĩndĩ ĩrĩa ndaihũrire atĩ nĩwe Ngai wendi mbakwa na Saitani oia hĩndĩ ĩrĩa ndaihũrire atĩ nĩwe Ngai wendi Ngai ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa ndaigua ngoro yakwa ĩkene na kũhatĩrĩria Baba nĩguo Ngai witũ wapisha kwenda vigelegele kwa Bwana Yesu ndiyo ikundine cia thandoru nayokendutaretio ogena moyo wakwa ũgwati-inĩ wa Saitani ndiyo ikundine cia thandoru oigena moyo wakwa ũgwati-inĩ wa Saitani oiye Ngai ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana zungukia Yesu wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu inua Yesu inua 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 wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana
irathimo ndaria na iguru kira Jesu tawa na ndiende mwega kaima e muthingu na ningi e muthani koneke atakato tonenge baya atere ando irathimo ndaria na iguru na ndiende mwega kaima e muthingu na ningi e muthani koneke atakato tonenge baya wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Gaito, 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 gaito. Leto mweta tokare na guaya. Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha ngona derebo. Lehau. Oine guariarado Oio tare morugoria de modo Evado Yako yakwa Oro yakwa Oika yakwa kaiwa kaiwa Evado abono kia Metuada na modo na sionge Negua gai to akana Oi bodo ke down again Ake down again Abu tiro tada da kweko Ada sama tuku Oi bodo ke down again Abu tiro tada da kweko Ada Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Tokwera dele ikaraga kegunye ide kiare ore inya. Kegunye ide ore inya. Aya. Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Etika kegunye ide kiare ore inya. Na
kigokona kia mana kigokona kia matuine ederea oradutire ihoya tarerea warutire arutwo aku thiini wa mathayo 6 nindageire na gikeno kinene muno ni tondu ni njui tituhu guturagia andu nguthaithe muthinjiri mwega tumura kanua gaku we thiini wa nyumba ya Ngai wire Ngai tituhu gutumura kanua gaku na kumuhoya tituhu guturia andu mwire gikeno kiria wakenire nakio umwira nikio turaneana muthenya wa Sunday moko-ini make authondeke na wagiririe no njere ya kumucokeria ngatho nigutuonia kuhoya tumura kanua gaku ihinda riri ria miarahuko ya muthenya wa umuthi Jehova Ngai muriithi mwega kigogona kia matuine ta ndungata yaku itanitio na ritwa riaku ya mundu wanja Ruse Njoki ne thengio ni tondu waria wanyonirie kuhoya tondu wanyonia kuhoya muthinjiri mwega ni waimaniriirie na hinya wa ihoya ukirumanirira na nie kigogona kiama ona njikitwo oru ndingihota kuhoya oru ona nyororetio ndingihota kwireheria ona ndunyitwo ndingihota gwitunyanira nindiragucokeria ngatho nikunyonia kuhoya muthinjiri mwega tondu njiraga tho ciakwa ndicirathimage ni thengio ni kigogona kia matuine tondu riria wanyonire no kindutia kuhoya Ngai wakwa na mwathani wakwa ndingirumira mundu muthinjiri munene no kurathima na Ngai wakwa tondu mandiko moigite atiriri thiini wa mandiko ma thaburi ati turathimanage no ti kurumana ngagucokeria ngatho ni kunyonia kuhoya tondu tituhu Ngai wakwa ndamenya kuhoya hinya wa mahoya ni utumaga ngie na gukiririria kuingi ni utumaga ngie na gugweterera kuingi ni utumaga Ngai wa Ngai ciothe ndikenere kigogona kiama na gikeno gitaheanagwo nĩ thĩ nikio turakwambararia roho-inĩ wa ũmũthĩ tugikwĩra nĩ wega nĩ watuonirie kuhoya nĩ wega Ngai wa Ngai ciothe tondu tituhu guturĩria andu gukuhoya tituhu gũthaitha mũthĩnjĩri mwega tondu rĩrĩa watumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ wa gũtwĩra ndigiri nĩ iracokio baba ũkirĩrĩria ũrĩa ũtũmĩte tũgĩe naguo noguo ũgũtũma tũthiĩ na mbere Ngai ona ndigiri ciacoka mwathani ona mĩnoga yacoka Ngai tũtiĩtiga gũtwarana nawe no tũgũthiĩ na mbere na gũkwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku atĩ marĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrekereria tituhu gũkorwo mbere-inĩ yaku andu nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgwathĩkĩra no tũgũthiĩ na mbere na gũgũtũũrĩra no tũgũthiĩ na mbere na gũkũrutĩra wĩra no tũgũthiĩ na mbere na kwaria kĩrathimo ona ngira mararia irumi igũrũ-inĩ ritũ ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrathimana
icio na gukwanirira muriithi mwega torutirwo na twero icio no ndigiri cia kwanirira ewa muthingu kigongona kiama ne twacokia ngatho ne gwikira mirori miega thiini wa andu aku kigongona kiama twakwambararia na twagutia twagukenerera na twagucokeria ngatho tondu wewe wira-ini hawa ona riu uria wira-ini hawa maria maikarite wogomo no mekwirunga maria matigarĩrĩire no mekwĩhanda maria magwĩte no megwĩtira maria marabatarania no megũkinyanĩra guoko gwaku kwa hinyama kũrĩa ũtambũrũkagĩria andũ aku kũringana na maandĩko thĩinĩ wa Johana ũkahonia kĩndũ gĩothe kĩna mĩhũmũ wega waku mũrĩithi mwega guoko gwaku Ngai wa ngai ciothe kũrotambũrũkĩra o ũmwe mũthĩnjĩri mwega egwatĩre kĩrathimo kĩrĩa abatarĩte ĩtũrathimetwo nĩ ndungata yaku Ngai wa ngai ciothe na nĩtũrehoka nĩtũrathimĩkĩte no rĩo tigĩtwo na thutha wa mũthingu kiugo gĩaku kĩraigire ona ihũngũ rĩtigatigwo Misiri tũrathimĩre nginya arĩa marĩ mĩciĩ baba tũrathimĩre nginya arĩa marĩ arũru rũrũ na matirĩ kuo tũrathimĩre Ngai wa ngai ciothe na arĩa marĩ kũraihu tũrathimĩre tu mũthĩnjĩri mũnene na kĩrathimo gĩaku mũthamaki mwega rĩgetha rwĩmbo rũrũ rũinĩkage kuma ngoro-thĩinĩ o mũndũ nĩamũkĩre kĩrathimo gĩake kuma kũrĩ Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru o mũndũ nĩakinyĩre kĩrathimo gĩake kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru tũrakwambararia twĩ ngwatanĩro baba tũkoya moko maitũ na igũrũ hamwe na ciana citũ Ngai na athuri aitũ ona atumia aitũ na anake aitũ na airĩtu aitũ ona ciana cia ngenge mũrĩithi mwega ona arĩa marĩ nda-inĩ cia manyina mũrĩithi mwega tũrakwambararia tũkiugaga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũragũtĩĩa tũkiugaga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũgakũnenehia baba nĩ gũtwenda na gũtũiguĩra tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho Pastor Wainaina ũkũhoe nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sunday. Hallelujah, hallelujah. Unjarahule mwathani unjarahule jetereire unjarahule jetereire Jesu kuigua mugambo waku thayo ngoro-ini thayo nĩguo ndahoya ngoro-ini n'ũriũkio waku thayo ngoro-ini nĩguo ndahoya ngoro-ini n'ũriũkio ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ ngoro-ini thayũ nĩguo ndahoya ngoro-ini n'ũriũkio waku thayũ ngoro-ini thayũ nĩguo ndahoya ngoro-ini Kristo wa Ngai nĩtwatĩa rĩĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ kuigua atĩ ndigiri iria irorĩte nĩ igũcoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru nĩ tũragũcokeria ngatho ona twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ũrathimĩte ngoro citũ mwathani nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrutĩire na kwĩharĩria tũgũtungate mahinda maya ma mũico twakwĩra nĩ wega mwathani nĩ tondũ woguo ũtwamũrĩte
ugatutua mathanwa mawira waku muthenya wa umuthi ona ugatutua atiriri bururi muthenya wa umuthi ni twakwira ni wega mwathani ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi ni twakwira Ngai witu witikire kuhitha thiini wa ngoro citu mwathani Ngai witu tukiharirika ni tondu wa uthamaki waku wa iguru Ngai mwene hinya wothe ni kuri na igongona ria giathi muthenya wa Sunday na undu ucio Ngai mwene hinya wothe ni ukoragwo ukihitwo ni mucukani nikio turautega mbere-ini ciaku ihinda riria muthenya wa umuthi tugikwira Ngai mwene hinya wothe igongona riu rihithwo undu wa thakame-ini yaku Ngai na nigetha Jehova matu-ini kiumia giki thiku ici itigarite mwathani nigetha kiumia gikinye witikira Ngai tugutukinyaniria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ge muruti wa igongona riu Bishop John Githire mwathani o ringi ni turamuhitha uhitho-ini waku wa thakame yaku Kristo na nigetha aharirike niwe meciria-ini mwathani mwiri wake Ngai witu ona maundu-ini mothe ni undu wa igongona riu na ithuĩ Jehova matu-ini tondu riharĩrĩirio ni undu witu mwathani reke ngoro citu mwathani cikare ciharĩrĩkĩte na itherete ni tondu uhoro-ini wa giathi mwathani Jesu Kristo ni pasaka yaku mwathani Ngai witu na nĩ watho ni turahoya Jehova matu-ini ngoro-ini citu mwathani tugie na kuhera tugie na uhoro ucio wa kuhanĩra mehia mwathani ni tondu Ngai witu hĩndĩ ĩrĩa twathuthurio ni roho waku mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũkũrĩa mũgate ũcio mwathani tũtingĩtuĩka gũtuĩrwo cira twatega muthenya ucio mbere-ini ciaku mwathani witikire Ngai tukugitira na kukinyaniria thiini wa ritwa riaku itheru na ni wega-ini waku Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen and amen Ngai amurathime na mwike maundu mega na motugi Pastor Margaret uka wite ageni urirai Jesu wituruhi Mwathani agoshwo. Bwana Yesu asifiwe. Amaritwa jitagwo Pastor Margaret, meokoka dhuhuri ya leo. Nazidi kusema Yesu ni Bwana. Mwathani agoshwo. Nyumba-ini ya Ngai nĩ gĩkeno na nĩ wendo. Mwathani agoshwo. Tucemanĩtie haha nĩ tondu wa wendo na thayũ wa Ngai. Mwathani agoshwo. Niĩ nĩmenyaga kuma rĩrĩa ndaingĩrire gũkũ nĩ ndagĩire thayũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ gũcomorwo mwatũka-inĩ. Bwana asifiwe. Na nijue na nyumba ya Ngai gũtingiagaga ni. Bwana asifiwe. Kama kuna wageni siku ya leo tunawakaribisha katika nyumba la Mungu. Karibuni sana. Mundu ali hali aigwa hari hagĩrĩire. Mwathani agoshwo. Oko kwĩna mugeni ni waigwo ko iguru no kiatugeithie. Bwana asifiwe. Muthe twena mugeni ukire gutucerera. Karibu sana katika nyumba la Mungu. Ukaa hambere utugeithie na Mungu akubariki ukifika ukikunza. Mungu ni mwema. Kweli gutire handu hangihe thayo ta nyumba ya Ngai. Mwathani agoshwo. Riria twina kuu nitucemanagia na maundu no twakinya nyumba-ini ya Ngai ni tondu ni kiugo kia Ngai na guka kumatha Ngai. Mwathani agoshwo na ni twakirwo ni hindi itu Ngai ni aguturirikana ni atulirikanite. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Karibu sana katika nyumba la Mungu. Hallelujah. Mwathani agoshwo. Jitagwo Kamau. Ndio amwe aria mahoirwo wari na pastor akihoera thimu-ini na agihonoka. Ndaigua ndina gikeno muno ni tondu ngiciria uhoro wa kuhonoka ri niĩ ndanyua njohi nĩ ũndũ rĩrĩa amen amen gĩa na hinya thĩinĩ wa Mwathani ũtwĩre kaũndũ kau kangĩ amen. Aya kuma ndahoro ni Bishop ngoro yakwa nĩ yahuthire biũ. Saitani nĩ ingĩrĩte thĩinĩ wakwa mũno tondũ ndecirĩtie kwĩyũraga na rĩrĩa ndathire ngĩkora my mom ndamũtarĩria ahakire anointing oil ĩrĩa yaumĩte kwĩ Bishop na
nderirwo hake rĩrĩa ndahakire gĩthũri na mũtwe ngĩigua kĩũndũ gĩoko remwo na ũhoro ũcio gĩthira. So ndaigua mũthĩ ndĩ mũkenu mũno na nĩngwenda mũhoera njikare hetu he Mwathani. Ngai nĩagũgũtũria na nĩtũgũkũhoera. Amen. Mamu wanyu nĩ ũrĩkũ? Asa ndarĩ gũkũ. Gũkũ ndĩradirectwo nĩ my sister etagwo Rosemary Wanjiũ. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Jesu witũ anenehe. Nĩ kũraha ngũraha mawĩko ma Ngai rĩrĩa nguona mwanake warũgamĩte haha na ndona ti-itherũ Ngai nĩ arutaga wĩra wake. Mwathani agocwo. Mahinda maya mwanake wararia ũguo nĩ kũigua ndaigua ndanyiha ndaririkana mahinda marĩa ona niĩ ndahonokire. Mwathani agocwo. My brother ona niĩ ndahonokeire thimũ-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ thimũ ndahũrire na ndoimĩte ũrevi-inĩ. Mwathani agocwo. Ndĩna mĩaka 3 ndungataga Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndaigua wĩira ũcio wahutia na ndenda gũkwĩra Jesu nĩ ahonakanagia. Mwathani agocwo. Jesu nĩ aheanaga hinya. My brother nĩ ũgũtobora ũke tũtungate Ngai gũkũ kwa Ngai witũ nĩ kũrĩ hinya. Mwathani agocwo. Na ũiyũrwo nĩ hinya gũkũ ndũrĩhĩtĩtie njĩra. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega ũthiĩ na mbere nĩ egũgĩkinyũkithia ikinya gwa ikinya na Ngai witũ nĩ akũririkanĩte. Ngai witũ arogwĩka wega na tũrĩa gũtongoretie. Ũguo igaria mahinda macio ndatũraga ũrevi-inĩ tirĩ mwonanie ndarorire ngarora na igũrũ ona ngaigua kwĩruta muoyo. Mwathani agocwo. Nĩ ndakinyĩte ihinda ta rĩu rĩakinyĩte my brother. Ũgakinya handũ ũkaigua ndũbatiĩ gũkorwo wĩ thĩna. Mwathani agocwo. No Ngai witũ tondũ ena bata nawe. Haleluya. Ngai witũ tondũ ena bata ũtungate nĩkĩo akũrehete kĩgongona-inĩ. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ ekũruta wĩra igũrũ rĩaku. Gĩa na hinya na nĩ ũgũthiĩ kũnene. Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Andũ nĩ mahonokagĩra thimũ-inĩ na magatũũria nĩ gũkorwo niĩ ndĩ mũira wa ũndũ ũcio. Ngai witũ agwĩke wega. Amen. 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 Ngai arathime Kamau na we wĩ hau nĩ tondũ wa kũmĩrĩria mũndũ ũira wa rũciũ. Njokete kuga maita maingĩ ngaiga chairman na chair hĩndĩ ĩrĩa atungatĩri mena mweke magakorwo ho. Rĩu nona kĩũndũ no gĩakĩrehe nĩ ũndũ wa ũira wa rũciũ. Ndĩraigua atĩrĩrĩ atĩ apostle umĩte kũraihu arega kumĩra nĩkĩ na ndarĩoka kanitha gũkũ. Apostle umĩte kũraihu ndũke. No gĩtwĩre kũu kũraihu nĩkũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Apostle Bernard. Nĩnyendete Jesu. Ina Jesu tũrĩ arata. Amen. Gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩkono. Nĩ ũrĩ waigua Gĩkono? Gĩkono. Gĩkono. Bwana Yesu asifiwe. Gĩkono nĩ wĩkeno. Keno andũ aingĩ nĩ makĩũĩ. Wĩkeno nĩ ũgũcoka ũingĩre na mĩgũnda ya gũthiĩ na kũu Delmonte kana kũndũ gwĩtagwo Kĩhiũ Mwĩrĩ. Kĩhiũ Mwĩrĩ nĩ gũkĩrĩrĩtwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyumĩte na kũu ũguo ngoka gũcera gũkũ na ndungataga na kanitha wĩtagwo Winners Hope Ministry kũrĩa Kĩganjo Thĩka. Na pia nĩnjĩkaga evangelism nĩnyendete mũno. Bwana Yesu asifiwe. Koguo rĩu gũkũ niĩ bara-inĩ no ũcemanie na niĩ ngĩka evangelism. Nyendete mũno. Ndiendaga kuona andũ erĩ kana atatũ maikarĩte thĩ kana magĩka kaũndũ ũguo. Njiguaga kũhunjia. Nĩkĩo rĩu na itekwenda gũtinda ngĩrũgama tondũ no nyambĩrĩrie kũhunjia na nĩtũhunjie irio. Bwana Yesu asifiwe. No tondũ ngũhetwo kanya ga kũgeithania rĩ, kĩrĩa gĩgũtũmĩte njũke
ni atĩ niĩ na bishop harĩ o ũndũ tũwaine. Bwana Yesu asifiwe. Bishop nĩ mũrata wakwa na nĩkĩo ngũkĩte gũcera kwa mũrata. God bless you. Amen. Apostle umete gĩkono kũraihu nĩ gĩkono ndũkwĩhitha oka gũkũ o nawe warega kumĩra. Ngai akũrathime ti ihinda rĩa raini. Ngai amũrathime mũno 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 makĩria. Ndacokia ngatho tondũ nĩ tũrĩ na Kevin mũthenya wa ũmũthĩ. Kevin ũkogeithie kanitha. Nĩ tũkenete na nĩ tũkwendete. Ona mahinda macio tũtarĩ hamwe nawe no tũracokagia ngatho tũkĩraga Ngai akinyithie ihinda. Mwathani agocwo. Mũrĩega? Ndĩ mũkenu mũno nĩ gũcoka kanitha. Amen. Ndĩmũgweta no ndĩrĩ haha Archbishop John Gĩthire, Pastor Lucy, Chairman, Cheledi, Choir, atumia, athuri, ciana. Ndengĩ mũno kũnyitĩrĩire mũno. Na ndarĩ ndĩ wike nyangĩra Njũgũna anyitĩrĩre handũ. Mena Mr. Kahora, Mr. Kariuki na Mr. Njũgũna. Mr. Kahora, sorry. Mahũragĩra thimũ mũno kũnyũmĩrĩria. Hatiarĩ ahũthũ no ndatũranirie na family marĩ o mũciĩ no nĩ megũka. Kahora nĩ aranjũragia mũno nĩkĩ mena Kariuki nĩkĩ mekũraihu. Kĩndũ kĩu nĩ kĩamũhutirie mũno, so nginya thaa ici no ndarĩ accept. So nĩ arandwarĩtie ndĩ mũrwaru ndwa tũikara nake akanjĩra ũũ no thakame nĩ nditũkĩra maĩ. So gakora nĩ ndĩrarwara rĩu ngĩamua maĩ mathiĩ mũciĩ. Mama arĩ gũkũ Sunday, arĩ Sunday ngĩmena mama ekae nake na kũu na niĩ njikare onokorwo nĩ ngwĩyũmia na kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtĩkia. He kaũndũ nderirwo nĩ ngari-inĩ mwanake akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ nguonete anyonete Facebook niĩ rutagĩra mũno online ndikuona nĩoĩ rĩu nĩ manjũĩ na nĩ monire mbica yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndakuonire nĩ ndonire no ũngĩaga kũ accept mwana nĩ athire ũtetie Ngai hingo ciothe no gũtetia Ngai egũkwĩra atĩrĩrĩ ũkanguonia harĩa ndamũtwarire na the same day nyina Ngere nĩ ahũrire thimũ na akĩnjĩra aronirio nĩ Ngai that gift athiĩ gũthondekera njĩra na ithuĩ twĩna thĩna twatigwo niĩ ndatigwo ndĩna thĩna nake koguo atĩrĩrĩ thaa ici twĩke ũndũ wa gũkenia Ngai tũkamũkora. Koguo nĩ ngenete mũno. Thank you so much. Mũrorathimwo kanitha, mũrorathimwo. Ndĩna ũndũ wa kuga ngoro. Mũrorathimwo mũno. Amen, amen. Onawe Ngai akũrathime na ahonie Wairimũ na ihenya. Na ũgeithie mam Eri. Nĩ sawa. Tũtigĩtie atĩ andũ a Ngai kũrathimwo tũrĩ arathime no kũrathimithia kĩndũ gĩa kũnyua na gĩa kũrĩa ithe tiguo kana ko gĩtingĩrathimithio kono kĩariganĩra nĩ kĩrathime
na nä tå kwagä na å rä a må rwaru anyua na arä a kamå rimå kau kareremererio nako gathiä thä-inä wa rä twa rä a Jesu. Ngai amå rathime. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Imana thutha
thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitie ũhoro wa matanyũgũ maya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩ
tekora na kio gikamutongoria gietikirwaga muoyo na kĩaregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩgirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, Murata